Let the Jehovah God release his power. Let Jehovah God release his strength. Let Jehovah God give his servant. Gai wa Israeli ahedungata ciake hinya. Ahedungata ciake hinya. Ahe ngombo ciake hinya. Ahe aria hokeire kĩgongona gĩake hinya. Hinya wa kũrakara, hinya wa kwarahuka kũrũĩrĩra kĩgongona, hinya wa kwarahuka kũrũĩrĩra wĩra wa Ngai wa Isiraeli. Hinya ũrĩa Ngai arekereirie kũrĩ Daudi nĩguo twetia. Hinya ũrĩa Ngai arekereirie kũrĩ Daudi nĩguo twetia. Hinya ũcio Ngai warekereirie kũrĩ ngombo yaku Daudi nĩguo twetia. Hinya na ũhoti wa kũrũĩrĩra kĩgongona gĩaku. Hinya na ũhoti ũrĩa warekereirie Jehova Ngai wa matu-inĩ kũrĩ Finehas wa Eliaza. Hakĩrakara hĩndĩ ĩrĩa kĩgongona kĩahakirwo gĩko. Hakĩoya itimũ na gĩthecanga arĩa aganu. My God and my Father, ndahoya nĩ tondũ wa thuri marĩo gĩtugĩ kĩa wĩra waku Ngai wa igũrũ. Ĩtĩkĩra kũmekĩra hinya, hinya Mwathani, makorekagĩrĩrie kiugo gĩaku, makarekagĩrĩria ihoya, makarekagĩrĩria rwĩmbo rũhana ta itimũ rĩrĩa rĩtharagia na rĩkanyarira. Magongona mothe magonaragũri, magongona mothe ma ndaimono, tũramatunya ũhoti magongona ma rungu rwa iria. Every foreign demon, every demonic power, tũraciagithia hinya kĩroko kĩa ũmũthĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na Ngai Roho Mũtheru. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa Ngai wa Isiraeli, na kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩathĩrĩirie ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Kĩgongona gĩkĩ gĩgũtũũrio nĩ Ngai, na kĩgongona gĩkĩ gĩtikaharagana, na kĩgongona gĩkĩ gĩtigathũka, na kĩgongona gĩkĩ gĩtũũragia ũtheri. Kĩgongona gĩkĩ gĩgũtũũra kĩohorete na gũtirĩ hĩndĩ gĩkoha. Kĩgongona gĩkĩ gĩgũtũũra gĩkenetie Ngai wa igũrũ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndandikĩrĩra ũguo Jehova, ndatangatha ũguo rĩtwa-inĩ rĩaku. We ũhete maguta maku, we ũnjĩtĩte na rĩtana rĩaku, we wĩkĩrĩte mũsukumo ũyũ thĩinĩ wakwa Ngai. Nĩ niĩ ngombo yaku Pastor David Mwai ndĩragũkaĩra. Ndagũkaĩra nĩ tondũ wa wĩra waku, ndagũkaĩra nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ kĩrĩa waharĩirie na ũgĩkĩneana moko-inĩ ma Bishop John Gĩthirĩ, mena Bishop Lesho Wangari Ngai witũ, na ithuĩ ndungatĩirio tũhete ihinda inene, na ũgatũhe ihinda rĩega, na ũgatũhe hinya na ũhoti na ũguũrio waku, ũgatũthamakĩra Ngai witũ, na ũgatũteithia kũrũgama na wĩra ũyũ waku. Jehova ndauga we ndũrĩ mũrĩa ng'ũrũ, ndauga Jehova we wĩ Ngai mwĩhokeku, hinya na ũhoti nĩ ciaku, ũthingu na ũtheru nĩ waku, ũnene wothe nĩ waku. Tũũria wĩra waku Ngai, tũũria kĩgongona gĩaku Ngai, gĩtũũrie na hinya waku Ngai. Tũũria kĩgongona gĩaku na hinya mũingĩ, tũũria kĩgongona gĩaku Jehova thamakagia arĩ we rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Somebody pray for the altar of Jehovah. Hoera kĩgongona gĩa Theophilus gĩtĩrie hinya mwerũ na hinya mũingĩ, gĩtĩrie maguta ma mũrugano, gĩtĩrie maguta ma mũrugano, gĩtĩrie Bishop John Gĩthirĩ maguta ma mũrugano, gĩtĩrie Bishop Lesho Wangari maguta ma mũrugano, gĩtĩrie ndungata cia Ngai ithuĩ arĩa tũrathamaka kĩgongona-inĩ gĩkĩ maguta ma mũrugano. Tũkwenda hinya mwerũ, tũkwenda kũrakara mehia magĩkĩka, tũkwenda kũrakara Goliathũ akĩhanda mbere ya wĩra wa Ngai, tũkwenda gũtugũrania Goliathũ na mawĩko make. Gũtiramakania Goliathũ ũkuĩte macuma maigana, gũtiramakania Goliathũ wĩna biti cigana, na gũtiramakania Goliathũ wĩna ũrũrũ ũigana atĩa, no twagwathĩrĩria kũharagana kĩongo gĩaku gĩtuĩkange. Oh my God, my Father, my Redeemer, let it be. My God, let it be. Jehova Ngai, hinduka kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene na ũthingu, eka ũndũ mwerũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku Jehova. Inainia ngoro cia thamaki, cinainie Ngai wa igũrũ, harĩa maraigua mena hinya wa kũnyarira wĩra waku, kũnyarira kĩgongona gĩaku, kũnyarira ndungata ciaku. Ndamatunya hinya ũcio, ndamatunya ũhoti ũcio rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo.
ndatuaga matharaita mao rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, ndaharagania mĩbango yao rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ndauga Jehova Ngai wa Isiraeli, ithuĩ Mwathani, tuhe hinya wa Roho waku, tuhe hinya wa ũhoti waku, tuhe ũtaũku wa kiugo gĩaku. Jehova Ngai, tuhe thayũ ta wa ndutura, tuhe Mwathani ũtũninĩre ũru, ũtũme wega waku tu ũtũigane, ũtũteithie kũhotana na gũtooria. Tũiguĩre tha Ngai wa matu-inĩ, iguĩra kĩgongona gĩaku tha, iguĩra ndungata ciaku tha, tondũ we wĩ Ngai mũtheru mũno. Tũtua theru thĩinĩ wa ngoro citũ, tũtua theru nĩmĩ-inĩ citũ, tũtue theru matũ-inĩ maitũ, tũtherie meciria maitũ Ngai, twehererie mwĩrĩ na thakame, twehererie nguthi na mwĩtĩo, twehererie Jehova, twehererie Ngai witũ nĩmĩ cia maheni, twehererie Jehova Ngai ngoro cia hinga, twehererie Jehova Ngai wala wa shaitani, wala wa Delila. Tũrĩ na hinya na ndũrĩ na ũhoti, ithuĩ twĩ makĩria ma atũũria na ahotani nĩ tondũ waku Ngai wa Isiraeli. We watwĩtire na mwĩto waku ũgĩtũhenereria, gĩtume thutha na hinya na ũhoti wa gũtooria Damathia, wa kwagĩra kĩena mawĩra ma shaitani rĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We nĩwe mũthamaki na nĩwe ũgũtũũra ũthamakaga na nĩwe ũthamakaga kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Nĩ kĩa Ngai mũnene, nĩ kĩa Ngai mũnene, nĩ kĩa Jesu Kristo. Gĩkĩ nĩ kĩa Jesu Kristo. Hago na aragũri matirĩ hinya, ndaimono ciothe mũmena Kristo ndarĩ hinya. Hinya nĩ wa Ngai wa Isiraeli, hinya nĩ wa mũtharaba, hinya nĩ wa mũtharaba. Ndetie hinya wa igũrũ, mawĩko maku Ngai monekane, rĩtwa rĩaku rĩkumio. Oh my God, my Father, haũra ndungata ciaku gĩconoko, haũra ndungata ciaku kwĩrigwo, haũra ndungata ciaku confusion, haũra ndungata ciaku frustration, haũra ndungata ciaku Mwathani. Mwĩrĩ wothe na thakame wala wa shaitani wothe ndaũtomithia rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Oh my God, ndarathimithia thuri ndameteria hinya waku mwaka wa 2024 megũgũtungata na hinya mwerũ. Ndahingũra maitho mao, ndahingũra maitho mao, mekuona kũraihu. Maitho ma ndungata ciaku mekuona kũraihu, mone ndũrũme ya igongona, mone gĩthima kĩa maĩ, mone rĩtana rĩaku, mone wĩra waku ũrĩa ũigana, mone wega waku ũrĩa ũigana. Ngai wa igũrũ, Ngai mũnene, ndetia roho mũnene mũno, ndetia ngoro nene mũno, ĩtũikũrũkĩre ngoro thĩinĩ witũ. Tũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, mahinda marĩa ũtũhete kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, reke makorwo nĩ magũgũteithia Ngai, reke makorwo nĩ makwambararia rĩtwa rĩaku Ngai, reke rĩtwa rĩaku tũrĩtetere, reke tũgũkaĩre tũkũrĩrĩre na kĩgi, reke Mwathani Roho wa mathaithano ũtũikũrũkĩre, reke Roho wa ũguũrio ũtũikũrũkĩre, tũtuĩke a kũmenya wendi waku, tũikare wendi-inĩ waku, tũgũtungate ũrĩa ũrenda, tũkwarĩrie ũrĩa ũkwenda, twĩke ũrĩa ũkwenda Ngai. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndeheria wendi wothe wa mwĩrĩ na thakame, ndeheria wendi wothe wa thũ, ndeheria mĩbango yothe ya ndaimono rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Tũtikwĩnyarara na tũtikwĩhũthia, tũtikũnegena na tũtikũnugunĩka. Jehova Ngai wa matu-inĩ, ndahoya kanitha waku ũikare moko-inĩ maku, ndahoya ndungata ciaku cikare moko-inĩ maku, mũbango-inĩ waku na meciria-inĩ maku. Ndakũinamĩrĩra na ndagũtĩĩa, ndagũtĩĩa Ngai, ndagũtĩĩa Ngai ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Mwĩrorerio na mũthikĩrĩria na mũmemba witũ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, ambararia ihoya nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩahĩtũkĩra maũndũ maingĩ na maritũ mwaka wa 2023, na rĩu kĩgongona kĩa Ngai, Ngai nĩ akĩohorete, na rĩu kĩgongona kĩa Ngai, Ngai nĩ agĩkĩre hinya mwerũ, kĩgongona kĩa Ngai, Ngai nĩ agĩkĩre mũrurumo, kĩgongona kĩa Ngai, Ngai nĩ arekererie wendi wake
wendi wa mundu, wendi wa mwĩrĩ na thakame ũhotwo, wendi wa shaitani ũhotwo, wendi wa Ngai wa Isiraeli ũrũgame. Jehova Ngai atetere kanitha wake, Jehova Ngai atetere ndungata ciake, Jehova Ngai atũrathime na irathimo ciake, Jehova Ngai atũige mũbango-inĩ wake. Mwaka wa 2024 nĩ mwaka wa ũtũmwo, nĩ mwaka wa kumagaria injiri, nĩ mwaka wa kĩgongona gũthiĩ na speed anointing, nĩ mwaka wa kĩgongona gũtherema ituri-inĩ ciothe cia thĩ, nĩ mwaka wa kĩgongona gũkorwo na makanitha kona ciothe cia Kenya na bũrũri-inĩ guothe, Africa guothe, my God, America guothe, Jehova Ngai na every other continent, my God and my Father. Tũtikũhingĩrwo rĩera-inĩ, tũtikũhingĩrwo mĩtambo-inĩ, tũtikũhingĩrwo njĩra-inĩ, riumagarĩro na ihũndũkĩro ritũ nĩ ihingũre, tũtiĩhingĩrĩrĩka. Daimono ciothe cia kũhingĩrĩrio ndungata ndaciagĩra kĩene kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndauga Jehova Ngai ndungata ciaku nĩ makĩria matoria na hotani, tũtingĩoheka cioho cia ũmwĩrĩ na thakame, tũtingĩiywo maiyo na tũtingiunwo thimo. Ũguo ndarega nama, ũguo ndakararia nama, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova Ngai wothe mũkwĩhoki, wothe mũtĩi wa kiugo gĩaku, na wothe mũtĩi wa kĩgongona gĩaku, wothe mũtĩi wa ndungata ciaku Ngai-rĩ, mũrathime no mwĩke wega, mũtwarĩre bwenge ya wega waku, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũrĩa mũnyũrũria wa kiugo gĩaku, ũrĩa mũnyũrũria wa ndungata ciaku, ũrĩa mũhĩngĩci wa ũtungata waku Ngai, ndagũthaitha ta ngombo yaku Jehova Mwathani mwega. Ĩka ta ũrĩa wekire Goliathũ, ĩka ta ũrĩa wekire Goliathũ. Daudi nĩ gũkũhoya akũhoire na akĩhũthĩra hinya ũrĩa wamũheire kwananga Goliathũ. My God and my Father, mũcambia na mũnyũrũria wa kiugo kĩa Ngai, mũharagania na mwagithie hinya ndungata cia Ngai, mũthũkangie wa wĩra wa Ngai. My God and my Father, ndahoya ta ũrĩa wahoirwo nĩ Daudi, gũtinia Goliathũ mũtwe, gũtinia Goliathũ mũtwe. Goliathũ ũyũ ng'etheire kĩgongona kĩa Ngai gũkĩnyũrũria, Goliathũ ũyũ ng'etheire kiugo kĩa Ngai gũgĩkinyangĩrĩria thĩ, Goliathũ ũyũ ng'etheire ũtungata wa ndungata cia Ngai kũũtua tũhũ mũtheri. Maroho mothe ma Athalia matirĩ na hinya na matirĩ na ũhoti, maroho mothe ma Jezebeli matirĩ na hinya na matirĩ na ũhoti, maroho mothe ma Delila matirĩ hinya na matirĩ na ũhoti, maroho mothe ma Hamani matirĩ na hinya na matirĩ na ũhoti, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova Ngai thamaka, hinya waku na ũhoti ũrĩa ũtũmaga andũ aku mataũkwo nĩguo ndarekereria rĩu, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova Ngai ndarekereria Isaia 30 mũhari wa 20 na mũhari wa 21. Jehova Ngai atĩ ona kũngĩkorwo nĩ gũkoretwo gwĩ kũritũ na mbara nyingĩ, atĩ Jehova Ngai andũ aku nĩwe ũratũma maitho mao mone, nao mone mwarimũ wao. Mwarimũ witũ nĩ Roho waku Mũtheru, mwarimũ witũ nĩ Jesu Kristo, mwarimũ witũ nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa kĩ muoyo. Tũhe maitho tuone, nipe macho nione, nipe macho nione, nipe macho nione. Somebody speak up and tell God, nipe macho nione, nipe macho ya kiroho, nipe macho kupitia neno lako, nipe macho kupitia sauti yako, nipe macho Baba yangu, nipe macho nione. Ni nini hilo unataka nilifanye? Nilipi hilo Mungu wa rehema sijatenda vyema? Nilipi hilo Baba yangu? Nifugue macho nione. Madeko macio ma Isaia 30:21 makauga Jehova Ngai nĩagatũhutia na Roho wake, na nĩagatũma matũ maitũ maigue thauti yake. Jehova Ngai agũteithie na ndeithie kũigua thauti yake, hatũteithie kũigua thauti yake. Nĩ kwarenda tũmũhandĩre igongona ciake, nĩ kwarenda tũtheremerie wĩra wake. Oh my God, nĩ mahĩtia marĩkũ arenda tũrũnge? Nĩ atĩ atwĩkĩte ũrĩa ũtagĩrĩire 2023,
nĩarenda tũcenjie 2024. Ngai witũ atũhe matũ ma kũigua mũgambo wake. Ngai witũ atũhe maitho ma kuona mwarimu wake roho wake. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku gũkĩenda. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kũrathima kĩgongona gĩaku. Nĩ thengio Ngai nĩ ũtugi waku mũnene. Nĩ thengio nĩ presence yaku kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ hinya waku mũingĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ mbara citũ nĩ ũrũĩte Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe mũtũteithia na mũtũhotanĩri. Nĩ thengio Jehova nĩ gũtũma tuone. Nĩ thengio nĩ gũtũma tũigue. Na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũteithĩtie na nĩ tũgwĩka ũrĩa ũkwenda twĩke. Jehova ũrĩa ũgũtũteithia kũigua, ũrĩa ũgũtũteithia kuona, ũrĩa ũkwenda twĩke nĩguo tũgwĩka. Isaia agĩkwĩra Jehova Ngai ndũma, ndũma Jehova Ngai ndũma. Na niĩ ngombo yaku Pastor David Mwai ndakũhoya ndũma. Tũma ndungata ciaku ciothe arĩa marathikĩrĩria mũgambo ũyũ, arĩa megwĩtĩkia kiugo gĩaku, anointing ĩno maikũrũkĩre, ũmatũme na hinya mwerũ, mathiĩ ituri ciothe cia thĩ, mahunjie Jesũ nĩ Mwathani, mahunjie nĩ kũrĩ kuoherwo kwa mehia, mahunjie nĩ kũrĩ kũriũkio, mahunjie nĩ kũrĩ kũrathimwo, mahunjie nĩ kũrĩ muoyo, mahunjie nĩ kũrĩ ũtoorania na ũhotani mũnene. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtingĩhoteka na tũtirĩ akũhotwo, tũrĩ atoria na ahotani. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuendelee na worship asubuhi ya leo, tunapoingia kwenye prayer items zingine, tunapoendelea na ibada, tukiongozwa na wazee wetu asubuhi ya leo, katika jina kuu la Yesu. Hallelujah, hallelujah. Somebody praise the name of Jehovah. Hallelujah, hallelujah. Ngikaribisha muthuri uria uguthi na mbere na tutwarithia ibada-inĩ ya rũcinĩ rwa mũthĩ. Nĩ tondũ wa wega wa Ngai, jiashirie tu Mungu wa mbinguni asubuhi ya leo, nayo mapenzi yake Mungu wetu ikaweze kutimia na kutendeka ndani yako. Shetani anashindwa na hana nguvu na hana uwezo. Uwezo ni wa Yesu Kristo, sisi ni wa Yesu Kristo. Tunampenda Mungu wetu na Mungu wetu anajua tunatoka wapi na tunaenda wapi. Huyu Mungu ni mwema, ni mwaminifu. Muamini Mungu na ukampende Mungu siku zote, aliyeshikilia mwanzo wako na atakaye kutepesa siku zote za maisha yako. Mungu wetu akubariki asubuhi ya leo. Ewe umeweza kututazama, Mungu wetu akufungue, Mungu wetu akutie nguvu, Mungu wetu akutende mema, na Mungu awatie wazee wetu nguvu na uweza, wakaanze kwa nguvu kubwa ya Mungu wetu na uweza wa Roho Mtakatifu, wakaendelea hivyo katika jina kuu la Yesu. Tunaomba, tunatabiri na tunasema in Jesus name, in Jesus name. Worship, tuingie kwa worship. Thank you Jesus. Ya Yesu Kristo kwina hinya munene dakame ya Yesu Kristo kwina hinya munene dakame ya Yesu
Thengio nĩ thayũ waku na hinya waku Mũrungu ũrĩ tha. Baba nĩ tũiguagĩra tha Ngai wakwa mahinda maya Jehova Mũrungu ũrĩ tha. Awa mũthingu nĩ ũtũhotithĩtie gũkorwo twĩ gĩikaro gĩaku gĩtheru Ngai. Awa mũthingu rũcinĩ rwega Mũrungu ũrĩ tha. Nĩndĩragoca rĩĩtwa rĩaku itheru Mwathani. Nĩndĩragũkaĩra Ngai utuĩka wa gũtũrũĩrĩra Mwathani, utuĩka wa gũtũnyita na guoko gwaku kũrĩ tha Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio nĩ ũndũ wa rũcinĩ rũrũ rwega. Thengio Ngai nĩ tondũ nĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka Mwathani.
gũka Ngai wakwa cũthĩrĩria nĩ kiumia kĩa mbere kĩa mwaka Mũrungu ũrĩ tha Jehova nĩ ũtwĩhokeire gũkorwo twĩ nyũmba yaku theru Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrogocwo hinya waku Ngai ũrotuĩka wa gũtũtongoria Mũrungu ũrĩ tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi thengio Ngai wakwa thengio Mũrungu ũrĩ tha thengio nĩ gũtũiguĩra tha Mwathani awa mũthingu ũgatũhe thayũ awa mũthingu ũgatũhe hinya ona ũgekĩra magũrũ maitũ hinya Ngai tũgakinya wega-inĩ waku Mwathani cũthĩrĩria Ngai wakwa we no woĩ ihinda rĩrĩ Mwathani we no woĩ ihinda rĩrĩ Mwathani nĩ tũgakorwo tũrũgamĩte thĩinĩ wa gĩtĩ gĩaku kĩa ũtheri na nĩgetha Jehova ũtũtongorie na nĩgetha Jehova ũtũrũĩrĩre Ngai wakwa Mũrungu ũrĩ tha tũiguĩre tha Jehova tuohere mehia maitũ Mwathani tũtongorie Ngai wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ngahoera arĩa othe Jehova thabarĩ-inĩ magĩũka Jehova thĩinĩ wa nyũmba yaku theru Mwathani Ngai wakwa ũromatongoria Jehova ũromagitĩra Mwathani ũromarũĩrĩra Mwathani na nĩgetha Jehova makinye nyũmba yaku theru Ngai tondũ nĩ maandĩko Ngai we nĩ woigire Mwathani thĩinĩ wa mũthenya wa mũgwanja Jehova tũgatiga mawĩra maitũ tũgoka nyũmba yaku theru tũgakũgoca Mwathani tũgagũkaĩra tũgakũhoya kĩrĩa tũtarĩ tũgagũcokeria ngatho tũgakũinĩra ona tũgagũkumia Mwathani nĩkĩo twĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku theru Mwathani Jehova nĩtũragũthaitha Ngai ũtuĩke wa gũtũtongoria Jehova ũrĩa ũkwenda twarie reke twarie Mwathani ũrĩa ũkwenda tuge reke tuge Mwathani tũtongorie nĩ ũndũ wa roho waku mũtheru Mwathani tũnyite na guoko gwaku gũtheru Ngai no tũrũĩrĩre no tuonekanĩre Mwathani thengio Ngai nĩ gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani thengio Mwathani nĩ ũndũ wa kanitha wa Theophilus Mwathani Jehova nĩ kanitha wahandire Ngai nĩgetha ingĩ Jehova makona gwakuorĩra Mwathani Jehova ndĩ mũira nĩ wĩira ndĩraruta Ngai atĩ Jehova Mũrungu ũrĩ tha nĩ nyonete gwakũrĩra Mwathani nĩ nyonete ũhurũko thĩinĩ wa nyũmba yaku theru Mwathani Jehova ũromĩrathimaga ũromĩrũagĩrĩra Ngai awa mũthingu Ngai wothe ũkaingĩrĩra mũrango ũrĩa Jehova ahũmĩte Mwathani Ngai wakwa ũkamũhũmũra wothe ũkaingĩrĩra mũrango ũrĩa ahũtĩte Mwathani ũkamũhe gĩa kũrĩa nĩamu Jehova nyũmba ĩno yaku nĩ theru Ngai ndagũthaitha Mũrungu ũrĩ tha awa mũthingu Mũrungu wakwa ũroiyũria mĩhuko itũ Jehova na nĩgetha Jehova wega nĩgetha wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ Jehova wĩgiĩ kĩgongona Mwathani tũhote kũũruta Mwathani Jehova wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ wa kũhunjia kiugo gĩaku gĩtheru Mwathani Jehova tũhote kũhunjia kona ciothe cia thĩ Mwathani Ngai nĩ ũrũgamĩte no koiga nĩ ũkũhonokia bũrũri nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩaku Mwathani Jehova hĩndĩ arĩa me thĩinĩ wakĩo twaririkana tũikara na ũthingu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mwathani tũhe roho waku mũtheru Ngai Jehova tũikũrũkĩrie roho waku mũtheru na nĩgetha tũtongorie na tũrũagĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo thengio Ngai wakwa thengio Mũrungu ũrĩ tha thengio nĩ ihinda rĩrĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo thengio Ngai wakwa Jehova ũrotũrogocagwo ndũrĩrĩ ciothe iromenya wĩ Ngai maromenya atĩ we gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Jehova maromenya atĩ we nĩ wombire igũrũ na thĩ Mwathani Ngai wakwa nowe ũrarĩ kuo hingo mahinda ma Sodomu na Gomora ndũnaigua thithi Jehova kũnina Sodomu na Gomora Ngai nĩ ũndũ wa waganu wao Mwathani awa mũthingu Mũrungu ũrĩ tha cũthĩrĩria Ngai wakwa ngoma nĩ acoketie waganu wa Sodomu na Gomora Mwathani ndagũthaitha Mũrungu ũrĩ tha awa mũthingu Ngai wakwa ũrotũhonokia Taroti na bamĩrĩ yake Mwathani Jehova wa mũthingu thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ Mwathani awa mũthingu ũrotũhonokia ndũgatũninanĩrie na thĩ Mwathani tũhithe wega-inĩ waku Ngai tondũ we wĩ Ngai na nĩkĩo ũrarutire mũrũguo Jesu Kristo atũkuĩre igũrũ ritũ Mwathani na nĩgetha wothe Jehova ũkaigua mũgambo wake Mwathani atuĩke wa kũhonoka na atuĩke wa gũkorwo na muoyo wa tene na tene thĩinĩ wa
wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova gitĩra ciana citũ Mwathani, cothereria mahinda maya marorete gũcoka thukuru Mwathani. Awa mũthingu Ngai wakwa, ũrokorwo igũrũ rĩao Mwathani. Cothereria Ngai wakwa ngome ihenya-inĩ Mwathani, gĩtũmi nĩataũkĩtwo nĩ mahinda na mathaa Mwathani. Nĩamenyete Jehova atĩ nĩũroka kũguũranĩria thĩ Ngai. Awa mũthingu hitha ciana citũ Jehova igũrũ rĩa wega waku Mwathani. Roho waku mũtheru Mwathani magĩũka gũcoka thukuru Ngai. Ndarekereria Roho waku mũtheru akorwo igũrũ rĩao Mwathani. Cothererio na mekũingĩra form 1 Mwathani. Awa mũthingu tũrĩ aciari Ngai, kũrĩa angĩ manyihĩirwo nĩ bithi Mwathani. Awa mũthingu ndagũthaitha wothe ũrĩ gũkũkaĩra Mwathani, Jehova ũromũhe bithi ya mwana Mwathani, na nĩgetha Jehova ciana citũ ituĩke cia gũthoma Mũrungu ũrĩ tha. Matongorie Jehova no meke wega Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ Mwathani. Jehova watwĩhokera kĩgongona Mwathani. Jehova reke twĩke ũrĩa Jehova ũgũtwĩra Mwathani. Reke tuge ũrĩa we ũgũtũtongoria na ũndũ wa Roho waku mũtheru Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩtwetereire kũigua kumania na kũrĩ we Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũtongorie Mwathani no tũhotanĩre nĩ wega-inĩ wa Mũrungu Jesu Kristo na endani wa Ngai. Ndahoya ndacokia ngatho. Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo. God is good and all the time. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hĩndĩ ciothe. Amen, amen, amen. Karibuni sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Twĩ mahunjio ma rũcinĩ, nĩ Sunday ya mbere ya mwaka, na Ngai witũ nĩ atwĩhokeire gũkorwo twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ twĩna ũndũ wa kwĩrahĩra Ngai witũ. Twacũthĩrĩria kũrĩ aingĩ marendete kuona mwaka ũyũ matigana kuona, na ti wega twĩkĩte Ngai, ti kwagĩrĩra twagĩrĩire, no nĩ ũndũ wa tha ciake nĩkĩo tũhotete gũkorwo twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ tũrĩ na ũndũ wa kwĩrahĩra Ngai, ona tũngĩaga maũndũ manene hihi marĩa kaingĩ tũkoragwo tũkĩona. Mostly nĩ tũkoragwo tũkĩona tahe Ngai thĩinĩ wa physical things kana mũndũ-inĩ kana maũndũ-inĩ ma mũndũ. Kaingĩ nĩ tũrirĩtaga Ngai na maũndũ, no ũma nĩ atĩ nĩ tũriganagĩrwo nĩ innermost kana thĩinĩ witũ kana spiritually, tũkariganĩrwo nĩ gũtara spiritually kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ. Amen. Thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njiguĩte ngenete na ndĩna gĩkeno, ndĩna gĩtũmi gĩa gũkorwo ndĩ mũkenu. Wa mbere nĩ kĩheo kĩa muoyo na Ngai wakwa kũhotithia gũkorwo ndĩ gĩikaro gĩkĩ, nĩ amu mũthenya wa ira niĩ ndirarĩ na habarĩ wiki ya mbere. Nĩ Ngai ũtũbangĩire twĩ athuri, na rĩtwa rĩake rĩrogocwo rĩrokumio, nĩ gũtwĩhokera tũtongorie na arotũhe mwaka ũyũ tũthiĩ tũtongoretie ũguo, na akorwo agĩtwarana na ithuĩ nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga makoragwo mema thĩinĩ wa wega wake na thayũ wake. Rĩu mũthenya wa ira nĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ Mr. Kariuki na aranjĩra nĩ wega ũmũthĩ Ngai nĩ abangĩte athuri matongorie, na ndĩrakĩmwĩra ũguo Ngai arĩtie nĩguo tũgwĩka. Nĩkĩo ngakĩigua ngenete nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ndũrarĩ mũbango-inĩ wakwa, no nĩ njĩrĩte Ngai mwaka ũyũ akorwo akĩndongoria, arekage njĩke ũrĩa we ekwenda, arekage njikarage ũrĩa we ekwenda, na arekage njugage ũrĩa we ekwenda. Ndanetongoria na ngakorwo ngĩhũma, ndanetongoria na ngakorwo ngĩthinĩkana, no mahinda marĩa Jesu Kristo aranjiguĩrĩire tha, tondũ ti-itherũ tiga nĩ tha cia Jesu Kristo niĩ ndingĩrĩ ũndĩ. Tiga nĩ tha cia Jesu Kristo ndingĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno yake theru. Rĩu nĩ ndĩmwĩrĩte mahinda marĩa ndigĩtie mũhuro wa riũa, aroreka hunjie kiugo gĩake gĩtheru, njikarage wega thĩinĩ wa wega wake na ndongoragio nĩ thayũ wake. Mwathani agocwo. Nĩ ngwenda tũthome maandĩko manini me thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 4, o mũhari ũmwe. Afilipi 4, Afilipi 4 ĩ thĩinĩ wa page 1337.
Filipi 4:13-37 muhari wa 4. Philippians chapter 4 and verse 4. Guhopu tuli hau page 13:37 na basi ya maguru-ini. Filipi 4 muhari wa 4 eroiga atiriri ikaragai mukenete ni undu wa Mwathani hindi ciothe, ona nguga o ringi ati muikarage mukenete. Haleluya! Jesu Kristo aratwira muthenya wa umuthi ati tuikarage tukenete twi thiini wa Mwathani, na agacokerithio ringi ati muikarage mukenete mwi thiini wa Mwathani. Haleluya! Gutire kindu kiega ta guikara ukenete. Haleluya! Gutire undu wa bata ta guikara ukenete. No riri gukena guku kana gikeno giki ri gigukinyanirio niki? Gukeno giki no gikinyanirio ni gukorwo wi thiini wa Mwathani. Haleluya! Ndaneira ati gukena ni kumagara ugathie kunywa njohi, ngathie ngira ndathie gwetha ikeno-ini thiini wa njohi, no indi ndekorire ni kwihenia, ndekorire ni kiriro. Haleluya! Ndaneira ati guthie utharia-ini nikuo kuona thayo, ndaneira guthie utharia-ini nikuo kuona gikeno, no ni kwihenia ndehenagia tondu ndekoraga ni kugirika, muico ndakoragwo ngigirika. Mwathani agocwo. Na riria mandiko maya ndiramathomaga ndiraigua wega maikare mandongoretie thiini wa mwaka uyu ati ikaragai mukenete ni undu wa Mwathani hindi ciothe, ona nguga o ringi ati muikarage mukenete. Kiugo giki Jesu Kristo agacokerithia ati o ringi ekuga muikare mukenete. Ndathaitha Roho wa Ngai uria tuturagia muoyo arotuhe gikeno giki. Ndungata Ngai muthenya wa Sunday tukirugia mwaka ni aheirwo guorio wa Bishop John Githire, na agitwira mwaka uyu wa 2024 ni mwaka wa gikeno. Agitwira mwaka uyu ihenya ni riguthira, mwaka tuikare thi tuone mawiko ma Ngai. Bara ino tire hingo tukurua ringi, bara ino ni Jesu Kristo gutuhotanira. No riri egutuhotanira atia? Egutuhotanira na undu wa undu umwe, twaikara na uthingu na njira iria ciagiriire. Amen. Mwathani arogocwo. Aratwira tugutorania ni undu wa kwihoka ritwa riake, tugutorania ni undu wa gutiga mathi na tukorwo tucuthiriirie ritwa riake. Ni amu hakiri baida iriku angikorwo ngukua na utonga uria utakahe muoyo wa tene na tene. Amen. Gukua na utonga uria utangithika. Amen. Ndacuthiriria ngona itonga nyingi cianakua, ona cire na migunda minene igatiga migunda na igatigwo igiteremwo, ona ndangiukira oiga buti ici ciarĩ ciakwa. Amen. Ni tuikara ina thayo uyu na tuikara na roho na gikeno giki no nginya gigutukinyira. Mwathani agocwo. Ni undu wa matha ni ngwenda kuhe athuri eri atatu nigetha mageithanie. Mwaka uyu ni mwaka mwega, ni mwaka wa irathimo. Twanona kaingi meciria-ini ma andu, ona mithiire-ini ya andu, ona mionere-ini ya andu manoiga Januari ni muthenya wa riua, na riua kaingi rĩsignifyagwo na kũma kana mathĩna, na nikĩo iguaga andu ni twageire rĩrĩa twakĩrĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ ni ũngĩoririe mũndũ kũhana atĩ akwĩra ehe nĩ Januari kũmĩte mũno ni undu wa riua. No twacuthiriria tukona Ngai witu ni atuhete, agatuhe kirathimo kia mbura. Amen. Twacuthiriria migunda itu kwina bothi. Amen. Ino niyo dariri, ino na niyo ona niguo ndungata ya Ngai yonirio, ikionio ati mwaka uyu ni gikeno na kuruhia. No riri gikeno giki gigugukinyira atia we muru na mwari wa ithe witu. Amen. Gikeno giki gigugukinyira ni undu wa kaundu kanini, gigugukinyira ni undu wa kaundu okani o gwitikira tu guikara na njira ya uthingu, njira tu ya uria kwagiriire, uikare uria Ngai witu arenda, tuikare kuringana na uria kiugo giake kiroiga, na tutikwigia ndungata ya Ngai iratwirire mwaka uyu ni tukuhoera manyumba, mwaka uyu ni tukuhoera maploti. Ndungata kana ashirika mokite makara wega wa Ngai,
nie ndĩ mũira ũmwe nyambĩtie kũraha wega wa Ngai. Amen. Nĩ nyonete guoko kwa Ngai, nĩ nyonete guoko kwa Ngai, ona makĩria ya mũno gũkorwo ndĩ haha na gũkorwo ndĩ muoyo. Kĩu nĩ kwĩrahĩra Ngai na thayũ wake. Haleluya. Rĩu nĩ ũndũ wa mathaa, nĩgetha tũkĩbange nĩ ũndũ wa mathaa tũtigakĩe ningĩ gũgĩthiĩ mũno tũgĩane mathaa ta megũgĩthũka. Nĩ ngwenda kũhe mũthuri ũmwe atũgeithie na atwĩre ũrĩa Ngai amwĩkĩire, na ndĩmũmĩrĩrie ndĩmwĩre niĩ ndĩna gĩkeno na kuga ndĩna gĩkeno, ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa roho wa Ngai. Nĩ ngenete nĩ ũndũ wa Jehova, na niĩ nĩ ngwĩka ũrĩa Jehova ekuga. Kũrĩ kũndũma ona njĩra thiĩ kusini, anjĩra thiĩ kaskazini, anjĩra thiĩ mashariki, kũu nĩkuo ngũthiĩ ngahunjie rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jesu ũyũ ũtoĩkaine nĩkuo ngũthiĩ ndĩmahe kiugo gĩake. Niĩ nĩ ngũhunjia na Ngai nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru nĩ ekũhe ũguũrio na nĩ ekũnjĩra ũrĩa ndiugaga kũrĩa guothe ndĩkinyaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thank you mũno. Thank you nĩ ũndũ wa Ngai, thank you nĩ ũndũ wa Jehova, thank you nĩ ũndũ wa Ngai. Ngai ũyũ nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Nĩ mũrei maji. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Ngai. Hallelujah. Thank you Ngai. Thank you Ngai. Jehova nĩ ũrĩ hinya. Baba nĩ ũrĩ hinya. Baba nĩ ũrĩ hinya. Atĩ nĩ ũrũgamĩtie Ngai. Jehova ngoce rĩtwa rĩaku ndĩrĩgathĩrĩrie. Ngai wakwa nĩ ũrĩ hinya. Ngai nĩ ũrĩ hinya. Baba. Hallelujah. Thank you Ngai. Thank you Ngai wakwa. Thank you Jehova. Niĩ ndiĩciragia ona ndirĩ ndarota nĩ ngarũgama kĩgongona-inĩ gĩaku ngiuga nĩ wagĩrĩire. Thank you Ngai. Thank you Jehova. Ndĩraigua gũkũgoca, ndĩraigua gũgũkumia, ndĩraigua kuga nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa. Jehova. Hallelujah. Njiguĩra tha Ngai, ndongoria Mũrungu ũrĩ tha. Hotanĩra Ngai wakwa. Ngai wakwa. Hotanĩra Ngai. Hotanĩra Mũrungu ũrĩ tha. Ngai wakwa. Jehova cũthĩrĩria kũrĩa ndanatũũra. Jehova nĩ mĩoyo mĩingĩ ĩthinĩkanĩte kuo. Ndatũma Roho waku. Ngai Roho waku ndetigĩrire, ndagire kũngora kũrĩa ndohetwo. Jehova Mũrungu ũrĩ tha, ndatũma Roho waku Mũtheru athiĩ kuo amohore. Aingĩ mohetwo nĩ ũrĩu, aingĩ makorwo nĩ ũmaraya. Ngai wakwa. Jehova igua tha Ngai. Jehova maririkane Mwathani. Jehova ririkana nĩ Roho waku Mũtheru watũmire andirikane, akĩmũtũma ndirikane, akĩndehe kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai nĩgetha ngũgoce na ngũkumagie. Ngai wakwa. Jehova ndũkĩrĩ mwega. Ngai wakwa ndũkĩrĩ mwega. Ngai ndũkĩrĩ mũthingu. Ngai ndũkĩrĩ mũthingu. Atĩ warĩtie na kanua ka ndungata yaku Archbishop John Gĩthire ũkoiga mwaka ũyũ Mwathani nĩ ũgũtũrũĩrĩra. Ũkoiga Mwathani mwaka ũyũ nĩ waku Ngai. Tũikare twĩrorere ũgĩtũhotanĩra Mwathani. Ngai wakwa. Twatithie tũikare na ũthingu. Ũndũ ũcio noguo gũtũma Jehova tũtwarane. Jehova nĩ wendete andũ athingu. Jehova wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai wakwa. Jehova tũhe gũthera, tũtherie Mũrungu ũrĩ tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani wakwa na Ngai wakwa, nĩndagũkaĩra rũcinĩ rwega. Nĩndacokia ngatho iria ciumanaga na kũrĩ we. Ngai. Jehova. Baba. Iguĩra kanitha waku tha.
iguĩra ndĩ kanitha Thiatira citha thĩinĩ wa thĩ yothe Mwathani, tũhonokie Mwathani, tũrũĩrĩre Ngai, tuonekanĩre Jehova, tũnyite na guoko gwaku gũtheru Ngai. Oi Jehova wakwa, wewe Ngai ũtahotagwo, reke Jehova na kũngĩtuĩka tiwe Ngai, tũikare o hau ũrĩ Jehova, o ta ndungata yaku Danieli ĩrĩa ĩroigire Jehova, ndĩkĩrĩa irio cia mũthamaki, ona ndĩngĩinamĩrĩra mĩhianano, ona angĩkorwo tiwe Ngai, nĩ kaba ikare hau ĩtekũhoya mĩhianano. Ndahoya rũcinĩ rwega Ngai, reke tũikare wega-inĩ waku, reke tũikare thayũ-inĩ waku, reke ũtũrĩithagie Mwathani, nĩgũkorwo harĩ we harĩ umithio, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũtongorie Ngai wakwa, tũhotanĩre Jehova, tũnyite na guoko gwaku kũrĩ tha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We Ngai ũtahotagwo, we Ngai ũtahotagwo, we Ngai ũtahotagwo, we Ngai ũtahotagwo, nĩhotetwo nĩ wendi waku Mwathani Jehova. Warĩtie na ũndũ wa ciugo cia Isaia 59 ũkoiga atĩrĩrĩ, atĩ guoko kwa Jehova ti kuonju, atĩ kwaremwo gũka kũrathima, matũ make matirĩ njika, atĩ maremwo nĩ kũigua, no ĩndĩ waganu witũ rĩ, nĩguo kũgiria Jehova tũigue, nĩguo kũgiria Jehova tũigue, nĩamu guoko gwaku Ngai nĩ gwa kũrathima, matũ maku Mwathani matirĩ njika, nĩ megũtũigua tũgĩgũkaĩra Jehova. Tũkũra tweheranie na waganu, tweheranie na waganu Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũtongorie tondũ wĩ Ngai, tũhotanĩre tondũ wĩ Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wagĩrĩire Ngai, thengio Ngai, nĩ tũrarĩra maithori ma gĩkeno Mwathani, nĩ ũndũ wa Filipi 4:4 Mwathani, ũroiga tũikarage tũkenete, no gacokerithio kũigwo rĩngĩ, tũikarage tũkenete. Thengio Ngai, gĩkeno kĩu kĩrokinyanĩra, kĩrokinyanĩra kwĩ ndungata ici ciaku ciothe, kĩrokinyanĩra harĩa thĩ yothe yarũma Mwathani, kũrĩa othe magwĩtĩkĩtie na othe makũhoyaga, arĩa othe moĩ wĩ Ngai, arĩa othe moĩ nĩ wombire thĩ ĩno, ona ũtanamĩũmba Jehova, warĩ o kuo Ngai wakwa. Rĩu ndĩtake Mũrungu ũrĩ tha, ndĩtake maitho-inĩ maku Mwathani, itarĩ na ngoro theru Jehova, ndĩ kĩndũ ndĩ na ngoro theru Jehova Mũrungu ũrĩ tha. Thengio Ngai wakwa, magongona tũngĩkũrutĩra mwaka ũyũ Mwathani, ũyũ mwaka nĩ wa gũkũrutĩra magongona na gũkũgoca Ngai, nĩ ũndũ wa gũtũhotanĩra Mwathani. Ndagĩgũthaitha tũiyũrie mĩhuko itũ Mwathani, na nĩgetha Jehova tũkũrutĩre magongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũtongorie tondũ wĩ Ngai, tũhotanĩre Mũrungu ũrĩ tha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thank you Jesus. Hallelujah. Amen. Amen. Say hi to your neighbor. Tell her or him, God serve him. Say hi to your neighbor. Mwambie Mungu anampenda. Mwambie Mungu anampenda. Na ngojee matendo ya Mungu mwaka huu. Mungu ako na wazo mzuri juu yetu. Kuna mambo Mungu anataka kututendea hii mwaka. Hii ni mwaka wa furaha. Amen. Huu ni mwaka wa gĩkeno. Andũ aitũ nĩ mwaka wa gĩkeno. Hallelujah. Ndugu, hallelujah. Athuri nĩtwakũnjwo, no thutha wa gũkũnjwo karwĩmbo keragwo, iraya rĩothe athingu gererio mao na mĩtũrĩre yao noĩkagĩrĩra thutha-inĩ, iraya rĩothe athingu mariganĩrwo
marigĩrĩrio mao na mwĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ thutha wa nduma yothe nĩ kũgĩaga ũtheri ĩrĩo nĩrĩo tukũ rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno marigĩrĩrio mao nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa mathaa gũthiĩ, ngwenda Mr. Mũthuri ũyũ ũkahaha ũgeithie kanitha. Mr. Samuel ũtũgeithie. Thank you ndugu. Ndiagocwo. Amen. Mwathani agocwo. Jesu itu nenehe. Mwathani nĩ mwega, nĩ anjĩkĩte wega na akahonokia. Jesu nĩ ahonoketie na akahotanĩra. Ndĩraiga Jesu nĩ Mwathani tondũ nĩ Ngai. Tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, no tũgũthiĩ na mbere na mahoya ma rũcinĩ. Kahinda gaka ngwenda tũtongorie na worship ĩmwe nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Tũhoe gĩkeno kĩu gĩkinyanĩre, gĩkeno kĩu twarathimwo nakĩo rũcinĩ rũrũ gĩthiĩ na mbere na gũkinyanĩra meciria-inĩ maitũ, ngoro-inĩ citũ, gĩkinyanĩre nginya mĩciĩ-inĩ gwitũ, mawĩra-inĩ maitũ, biacara-inĩ citũ. Gĩkeno kĩu gĩtikae kũiywo nĩ Shaitani rũcinĩ rũrũ. Ũhithe gĩkeno kĩu, ũkĩhithe harĩa gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Tũthiĩ na mbere na worship, tũhoere ngoro citũ, gĩkeno kĩu gĩikare ngoro-inĩ citũ, gĩkeno kĩu twarathimwo nakĩo nĩ Jesu Kristo gĩikare thĩinĩ witũ. Ũhoere gĩkeno kĩu gĩtikae kũiywo nĩ mũcukani, ũhoere gĩkeno kĩu gĩtikae kũiywo nĩ Shaitani, tondũ Shaitani nĩ agũtegete matũ nĩgetha iye gĩkeno gitũ gĩtikũiywo rũcinĩ rũrũ. Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo, ndahitha gĩkeno gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndahitha gĩkeno gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Gĩkeno gĩkĩ Jesu Kristo wandokereria rũcinĩ Mwathani, ndakĩhitha thakame-inĩ yaku Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Gĩkeno gĩakwa Mwathani kĩrĩa wandathima nakĩo rũcinĩ rũrũ gĩtikũiywo Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Shaitani ndũkũiya gĩkeno gitũ, Shaitani ndũkũiya gĩkeno gĩa ciana citũ, Shaitani nĩtwaraga woya gĩkeno gĩa ciana citũ, Shaitani nĩtwaraga woya gĩkeno gĩa atumia aitũ, Shaitani nĩtwaraga woya gĩkeno gĩa athuri aitũ, Shaitani nĩtwaraga woya gĩkeno gĩa kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Ũthamaki wa Ngai witũ tũhotanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jesu nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra, Jesu nĩ thengio nĩ gũtũhe gĩkeno Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Ndehitha thakame-inĩ yaku Jesu Kristo, gĩkeno gĩkĩ wandokeria rũcinĩ rũrũ Mwathani, ndakĩhitha thakame-inĩ yaku Jesu Kristo, ndakĩhitha harĩa gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gĩkeno gitũ, gĩkeno gĩa atumia Mwathani, ndakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndakĩirigĩra mwaki wa Roho Mũtheru. Gĩkeno gĩa athuri a Mwathani, ndakĩhitha Ngai thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndakĩirigĩra mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gĩkeno gĩa anake aitũ Mwathani, kĩrĩa marathima nakĩo rũcinĩ rũrũ, ndakĩirigĩra mwaki wa Roho Mũtheru. Gĩkeno kĩa airĩtu aitũ Mwathani, kĩrĩa marathima Ngai kĩogo-inĩ gĩkĩ rũcinĩ rũrũ Ngai, ndakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndakĩirigĩra mwaki wa Roho Mũtheru. Gĩkeno kĩa Archbishop John Gĩthire rũcinĩ rũrũ Mwathani Ngai twa matu-inĩ, kĩrĩa wamũrokeria rũcinĩ rũrũ, ndakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Gĩkeno kĩa Archbishop Wangari, kĩrĩa wamũrathima nakĩo Mwathani rũcinĩ rũrũ, ndakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Gĩkeno kĩrĩa warathima Pastor Lucy Njoki nakĩo Mwathani rũcinĩ rũrũ, ndakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Gĩkeno kĩrĩa warathima Ngai David Mwai, Pastor David Mwai, ndakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Gĩkeno kĩrĩa warathima Ngai Pastor Regina rũcinĩ rũrũ Ngai, ndakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Gĩkeno kĩrĩa warathima Pastor Joseph Wirungu, ndakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Gĩkeno kĩrĩa warathima Jehova
Mwaura pasa mwaura Ngai twa matuine ndakehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tondũ wĩtagwo Ngai Jehova gĩkeno kĩrĩa watũrathima nakĩo rũciinĩ rũrũ Mwathani ndakehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo gĩtikonekane na mũcukani gĩtikonekane na maroho moru gĩtikonekane na madivinasi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũtikonekane nĩ ahoi mĩhianano rũciinĩ rũrũ Ngai nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa watũrathima nakĩo nĩ twagũthathaiya nĩ twakũgoca twagũcokeria ngatho twagũtĩa Ngai na twakwambararia nĩ tondũ wĩtagwo Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku amũkĩra ũgoci wothe Ngai ithe itũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa hinya na ũnene waku Ngai twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa na twaigana wagĩrĩre Ngai ũrogocwo Ngai ũrokumio Ngai ũrotũgĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu amen. Ngai itũ nĩ mwega gwenda tũtongorio na kiugo kĩa twĩ mahoya-inĩ thĩinĩ wa Johana kĩba 20 kuria Johana mweri wa 20 Mwathani agocwo ndore me online Ngai itũ amũrathime na gĩkeno kĩu gĩmũkinyĩrĩre ndore me Theophilus TV Ngai itũ gĩkeno kĩu kĩmũkinyĩrĩre kĩrĩa twarathimwo nakĩo rũciinĩ rũrũ na gĩkeno kĩu twerwo atĩ nĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa Mwathani ũrĩa ũgwĩtĩkĩra Mwathani rũciinĩ rũrũ nĩ egũkinyĩrwo nĩ gĩkeno kĩu ũrĩa ehokete Jesu Kristo na ũrĩa ũkũhonoka rũciinĩ rũrũ nĩ ekũgĩa na gĩkeno kĩrĩa atararĩ nakĩo Mwathani agocwo thĩinĩ wa Johana 20 kwambĩrĩria mũhari wa mbere Gospel John namba cia gũtara nĩ 12:30 tũrĩ o mahoya-inĩ ma rũciinĩ na Ngai itũ nĩ atuĩkĩte wega no rĩrĩ mũthenya wa kĩambĩrĩria kiumia Maria Magdalini akĩroka mbĩrĩra-inĩ rũciinĩ tene kũrĩ o nduma akĩona ihiga ithengie mungu-inĩ Mwathani agocwo ũũ nĩ mũthenya mwega wa kĩambĩrĩria kĩa kiumia Ngai itũ agocwo nĩ kwambĩrĩria tũrambĩrĩria na Ngai na andũ aya magĩthiĩ mũtumia ũyũ agĩthiĩ Mariamu Magdalini magĩthiĩ mathiaga nĩgetha mone Mwathani agocwo mathiaga kũrora Jesu no ngĩrora kiugo gĩkĩ ngona nĩ ta marĩ na nganja Mwathani agocwo rũciinĩ rũrũ tũtirĩ na nganja ithuĩ rũciinĩ rũrũ tũtirĩ na nganja Jesu Kristo nĩ akuĩte na akariũka rũciinĩ rũrũ tũtirĩ na nganja Jesu witũ ndarĩ na nduma Jesu witũ ena ũtheri Mwathani agocwo ũguo nĩ kĩambĩrĩria kĩega kĩa kiumia na nĩ mũthenya wa Mwathani ũrĩa Ngai witũ atwĩrire tũmwamũrĩre tũtuĩkage wa kũmũkumagia naguo atĩ twamũre mũthenya witũ mũgwanja twamũrage mũthenya wa mũgwanja tũkumagie Ngai naguo Mwathani agocwo ũguo gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩa gũthiĩ kũrora Jesu ũyũ gũka kũrora Ngai ũyũ gũka kũrora harĩa watigĩire wĩra mũthenya wa Friday ũkĩ ũthiĩ na mbere naguo harĩa wokire harĩa watigĩire wĩra kĩgongona-inĩ ũkĩ ũthiĩ na mbere na wĩra ũcio wĩra wa Ngai witũ ũtarĩ na nganja ũtarĩ na mũhũthia wohoe Ngai akuongerere wĩtĩkio tondũ Mariamu magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ nĩ marĩ na nganja nĩkĩo matũnganaga na nĩkĩo meciragia ũhoro wa nginya mbĩrĩra tondũ mbĩrĩra nĩ tũĩ kuo maroho marĩa moru makoragwo nĩ tũĩ kuo kũrĩa gũkoragwo gũkirĩte ihoru no kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gũtirĩ na ihoru rũciinĩ rũrũ rũciinĩ kĩroko gĩkĩ kĩega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Jesu Kristo nĩ ariũkĩte Jesu Kristo nĩ onekanĩte Jesu Kristo rĩu guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai Jesu Kristo rĩu nĩwe tũhotanĩire nĩ atũhumbĩte na ũhonokio nĩ atũhumbĩte na thayũ nĩ atũhumbĩte na gĩkeno nĩ atũrokeria gĩkeno nĩwe ihiga rĩrĩa inene rĩa koine ũguo ngwenda tũkĩre rũciinĩ rũrũ nĩgetha tũhoere ngoro citũ igĩe na wĩtĩkio mũnene atĩ Jesu Kristo guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai rĩu nĩ atũhotanĩire ona mwaka ũyũ nĩwe gũtũhotanĩra Mwathani agocwo Jesu witũ
ti muku nĩ mũriũku. Mwathani agocwo. Muoye guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai. Ũguo tũngĩenda tũbarahũke rũcinĩ rũrũ, tũthathaie Ngai, tũhoe Ngai tũkĩmenyaga ũrĩa tũrahoya nĩ mũriũku, nĩ na hinya, nĩ kiumia kĩega, nĩ kĩambĩrĩria kĩega Mwathani atũrathimĩte nakĩo rũcinĩ rũrũ, atĩ tũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai ũyũ, tondũ Ngai ũyũ nĩwe ũgũtũhotanĩra mwaka ũyũ, nĩwe ũgũtũhe gĩkeno mwaka ũyũ, nĩwe ũgũtũrathima na irathimo iria arathimanaga nacio, iria atũrathimaga nacio matu-inĩ. Ũguo tũthiĩ na mbere na gũthathaia Ngai, tũhoe worship ĩmwe, tũhoe Ngai athiĩ na mbere na gũtũhotanĩra, athiĩ na mbere na gũtũtigithũkania, tũtigithũkanio na nganja na mũhũthia na thieya, atuongerere wĩtĩkio thĩinĩ witũ, tũkĩmenya atĩ mwaka ũyũ nĩ tũgũtwaranĩrio nĩ Ngai, tondũ Jesũ witũ nĩ ahotanĩte, na Jesũ witũ nĩwe ũgũtũtwaranĩria. Tũtikũhotanĩrwo nĩ andũ a gũkũ thĩ, tũtikũhotanĩrwo nĩ itonga cia gũkũ thĩ, tũkũhotanĩrwo nĩ Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa igũrũ mũno. Ũguo Jesũ ena hinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, Jesũ ena hinya guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, Jesũ ena hinya, nĩ atũhumbĩte honokio, nĩ atũhete thayũ, nĩ atũhete gĩkeno. Tũthiĩ na mbere na worship, o tũgĩthathagia Ngai, tũgĩthiaga na mbere na mahoya, tũhoere ngoro citũ, tũhoere meciria maitũ, tũhoere kĩgongona gĩkĩ, ũhoere ndungata cia Ngai, ũhoere ũcio ũronaka atarĩ na hinya ongererwo hinya, ũcio ũronaka atĩ etĩkie, arĩa matahonokete mahonokio nĩ Ngai rũcinĩ rũrũ, nĩgetha magĩe na wĩtĩkio mũtherumu, nĩgetha magĩe na gĩkeno kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũthiĩ na mbere na worship, tũthiĩ na mbere na worship, nĩgetha Ngai witũ atũhotanĩre, nĩ tondũ nĩ kĩroko kĩega tworokerio ũtugi wa Ngai, nĩ kĩroko kĩega tworokerio thayũ wa Ngai, nĩ kĩroko kĩega tuonane na Jesũ Kristo, tũgoce Jesũ Kristo, Jesũ wĩ hinya na ũhoti, Jesũ ũratũrire gĩkuũ na kwa ngoma, Jesũ ũyũ ũtoretie mũthenya ũyũ, Jesũ wamũrĩte mũthenya ũyũ nĩgetha tũmũgoce, mũthenya wa kiumia, mũthenya wa mũgwanja mwaka ũyũ, nĩguo Jesũ Kristo atũhotanĩire, nĩguo Ngai witũ tũthathayagia, nĩguo Ngai witũ atwamũrĩire, nĩ mũthenya wa kiumia, mũthenya wa mũgwanja mwaka ũyũ. Nĩ hinya wa Ngai, nĩ hinya wa Ngai tũngĩambararia, nĩ ũthamaki wa Ngai tũngĩambararia, nĩ ũthamaki wa Ngai tũkwambararia, tũkwambararia ũthamaki wa Ngai ũyũ, tũkũgocithia Ngai ũyũ rũcinĩ rũrũ wega, mũthenya ũyũ wamũrire Mwathani, tũkũgocithagie Ngai ũrĩa ũrathamakĩrwo kũu matu-inĩ Mwathani, ũrĩa ũragocwo kũu igũrũ mũno Mwathani, nĩ athuri arĩa 80 ũrĩa kũrekwo kũu igũrũ Mwathani, nĩkuo Jehova Ngai nĩguo tũkũhoya gũkorwo gwĩkwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Thiovira Church Mwathani, ndaikĩro na ithaa rĩrĩ Mwathani, nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai, nĩ twagũthathaiya, nĩ twakũgoca, nĩ twakwambararia Ngai, watũrire twambũrage mũthenya wa mũgwanja, tũkũgocithagie naguo Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jesũ kĩgongona gĩtheru, mũthenya ũyũ nĩguo wariũkire, mũthenya ũyũ nĩguo wahotanire, mũthenya ũyũ nĩguo waikarire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũthenya ũyũ nĩguo ũragocwo kũu igũrũ mũno Mwathani, mũthenya ũyũ nĩguo ũrambarario, mũthenya ũyũ nĩguo tũkwambararia, mũthenya ũyũ nĩguo tũkũgoca, mũthenya ũyũ nĩguo twakwĩyamũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũtigũtigithĩria kuuga Jesũ nĩ Mwathani, tũtigũtigithĩria gũkũhoya na gũkwambararia, gũgũteithia na gũkũgocithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũtigithũkanie na ndivainathi Ngai, tũtigithũkanie marũa ma ndivainathi, tũtigithũkanie marũa ma tũburi-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũkũgocithie Ngai, tũkwambararie Ngai, tũgũtũũgĩrie Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, gũtirĩ Ngai ũngĩta, tũtikũhoya mĩhianano, tũtikũhoya ngai cia Baali thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũgũthathaiya rĩĩtwa rĩaku, tũkũgoca rĩĩtwa rĩaku Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩambarara Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũra, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũra, ũthamaki waku Ngai nĩguo tũkwambararia rũcinĩ rũrũ, ũthamaki waku Ngai nĩguo tũkwambararia rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twagũthathaiya Ngai, twakũgoca, twagũcokeria ngatho Ngai, twakwambararia Ngai, twagũtũũgĩria Ngai, na twakũinĩria thĩinĩ wa Jesũ Kristo.
na muthenya Ore mothe ndanahoya niwekaga Ngai wakwa nikio ndoiga nĩ wega ndĩ mbere yaku Baba marĩa mothe ndanahoya niwekaga Ngai wakwa nikio ndoiga nĩ wega ndĩ mbere yaku mwere nĩ wega Papa ni wega, ya Papa ni wega, Wadwire mũgũthaithĩ ũtukũ na mũthenya ndaiga Baba nĩ wega ndaiga Baba nĩ wega Wadwire mũgũthaithĩ ũtukũ na mũthenya Jehova waduire mũgũthaithĩ ona mũthenya nĩguo ndoiga nĩ wega Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thengio Ngai, thengio kanitha, thengio nĩ ngatho kũrĩ Ngai witũ, nĩ ngatho kũrĩ hinya wa Roho Mũtheru ũrĩa tũikũrũkĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngwĩciria nĩ mũrona mwaka ũyũ athuri ona ti ũrĩa mararĩ mwaka ũcio ũngĩ, nĩ amu mwaka ũyũ nĩ tũtuĩte itua nĩ wĩra wa Ngai tũkũruta twĩna ũcamba. Mwathani agocwo. Thengio mũno ndugu Samuel, Ngai arokũrathima arokũhitha wega-inĩ wake na agũtũrie ndugu agũtũrie. Reke ndĩmwĩre kanitha, nĩ muona mahoya maya mũhoyaga gũkũ ta imagine nĩmo mandutire kĩrabu mwĩ gũkũ mũkĩhoya niĩ na niĩ kũrĩa ndarĩ Ngai e igũrũ akĩigua tha na akĩndũmanĩra. Ti wĩra wa tũhũ mũrutaga, ti wĩra wa tũhũ mũrutaga. Ngai e igũrũ nĩ ekũmũrĩha kĩndũ na kĩngĩ na nĩ arĩonaga mabataro ma ngoro cianyu, nĩ arĩmũtongoragia na gũtirĩ hingo mũkahotwo, no nĩ mwaikara na ũthingu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kũhoya Roho Mũtheru amũnyitage guoko na akamũtongoria. Thengio mũno, mathaa maitũ nĩ mathiĩte. Thengio Ngai, tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ ona gũtũkinyĩria hau, gũtũhe mĩhoyo ya muoyo. Kũrĩ aingĩ me gĩtanda-inĩ marageria kũhihia no matingĩhota, no ithuĩ Ngai nĩ atũhete mĩhũmũ nĩ ũndũ ũmwe wa kwĩrahĩra Ngai. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda gwĩta Mr. Kariuki oke atũgeithie na mwaka mwerũ kwa ihinda inini, ndagĩka nini, nĩgetha tũcoke tũgĩte mũhunjia ũrĩa ũgũtũhe kiugo kwa ndagĩka nini na nĩgetha tũgĩthiĩ na wega wa Ngai witũ na thayũ wake. Amen. Karibu Kariuki. Praise God. Praise God again. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ honokete na ngacokeria Ngai ngatho tondũ wa kũnjua matigari mũthenya wa ũmũthĩ na kũnginyania nyũmba-inĩ yake. Tũrĩ o mahinda-inĩ ma mahoya na ndĩrenda tũtongorio nĩ kiugo kĩa Galatia o tũgĩthiaga na mbere na mahoya na twĩrwo tũikarage tũkenete mahinda-inĩ me mothe tondũ maũndũ ma Ngai niwe mũtwathi, kĩoguo ũrĩa aratwatha noguo tũgũthiĩ na mbere. Agalatia 6 kwanjĩrĩria hau kenda 13:27. Agalatia 6 kwanjĩrĩria hau kenda na nĩ ngũthoma. Ningĩ tũtikananogio nĩ gwĩkaga wega nĩ ũndũ twaga kũrwo nĩ hinya nĩ tũkagetha hĩndĩ ĩrĩa yerekeire yakinya. Hakĩrĩ ũguo rĩ, o rĩrĩa rĩothe tuona ihinda rĩagĩrĩru nĩ twĩkage andũ othe wega na makĩria nĩ andũ a nyũmba ya arĩa metĩkĩtie. Mwathani agocwo. Atĩ twaga kũnoga nĩ tũkagetha. Na tondũ ndungata nĩ twĩrĩte mwaka ũyũ nĩ kũrarekererio irathimo cia kwĩgwatĩra nyũmba, twĩrwo tũtigũtungata ithuĩ na mĩithikiri, nĩ tũkwĩgwatĩra ngari citũ
nitukwigwatira nyumba citu riu ndirenda tuhoere ithuĩ twĩtĩkĩtie twerwo hakiri ũguo rĩ o rĩrĩa rĩothe tuona ihinda rĩagĩrĩru nĩtwĩkage andũ othe wega na makĩria nĩ andũ a nyũmba ya arĩa metĩkĩtie. Mwathani agocwo. Niĩ ndĩrenda tũhoere andũ a nyũmba arĩa twĩtĩkĩtie, andũ aya Theophila, andũ aya arata a Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ aratwĩkĩra maũndũ ma magegania mwaka ũyũ, nĩ aratũkenia mwaka ũyũ, nĩ aratũkenia nginya tũkenererũke. Tũrenda tũhoyanĩre ithuĩ enyewe arĩa twĩtĩkĩtie nyũmba ĩno itũ ya baba, nĩgetha hĩndĩ ya Ngai atũrathima na kĩrĩa gũtũrathima indo ici itigatũme tume wega-inĩ wa Ngai, nĩgetha Ngai akorwo hamwe na ithuĩ na athiĩ na mbere gũtũrathima ithuĩ andũ a nyũmba ĩrĩa twĩtĩkĩtie. Ngai wa muoyo amũrathime. Ndĩrenda tũhoyanĩre ithuĩ enyewe nĩ tondũ kiugo nĩ kĩrekereirio haha nĩ ndungata ya Ngai atĩ nĩ tũregwatĩra mwaka ũyũ. Mwaka ũrĩa ũngĩ ũrarĩ wa ihenya, mwaka ũyũ nĩ wa kwĩgwatĩra. Na Suleimani hĩndĩ araheirwo indo cia gũkũ thĩ arerire Ngai atĩa he tu ũũgĩ no ũmenyo. Kiuguo rĩ nĩ tũhoyanĩre ithuĩ a nyũmba ĩno twĩtĩkĩtie na tũtikanoge kũhoyanĩra, nĩ tondũ andũ a nyũmba, andũ a Ngai no maragerera maritũ, na toga kũnyitanĩrĩra na mahoya andũ a Ngai nĩ megũthiĩ makĩũraga, no twamanyitĩrĩra na mahoya arĩa twĩtĩkĩtie Ngai wa muoyo nĩ akũmũrathima. Kiugo ndĩrenda tũhoyanĩre ithuĩ enyewe na makĩria nĩ arĩa twĩtĩkĩtie. Pastor Moi ndũgĩtũhe worship. Ndauga baba nĩ wega, ndauga baba nĩ wega, watuire mũgũthaithĩ ũtukũ na mũthenya, ndauga baba nĩ wega, ndauga baba nĩ wega, watuire mũgũthaithĩ ũtukũ na mũthenya, ndauga baba nĩ wega, ndauga baba nĩ wega, watuire mũgũthaithĩ ũtukũ na mũthenya, ndauga baba nĩ wega, ndauga baba nĩ wega, watuire mũgũthaithĩ ũtukũ na mũthenya. Tuendelee tukiimba tukiomba katika jina la Yesu. Baba we mwega na tuthi na mbere na kwĩhoera maũndũ macio mega twĩrĩirwo. Turauga no wagĩrĩirwo ũrĩa maũndũ me mothe kwĩrathĩra maũndũ mau mega twĩrĩirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tuthi na mbere na kwĩgwatĩra maũndũ macio twĩrĩirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũhoyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ wa kwĩgwatĩra wega wa Ngai. Hallelujah.
Morogo Mwega Leta hoya Papa Matuine Kai Otuka Korani Maduri Atumia Lana Enda Chana Kona Jigega Mirakai Leta hoya Papa Matuine Chigo ya Kumotora Mwaya Kai Atendera Kamotoka Nyana Motora Kanera Kamotora Mwaya Kai Leta hoya Duri Atumia Lana Enda Chana Papa Matuine Kai Otuka Makana Makana Kamaka Noare Toria Jesu Otuka Komatira na Gazini ya Kupaka Nyoma Matuine Morogo Mwega Kai Otuka Komatati Nyari Amosima Matuine Morogo Mwega Kai Otuka Komeka Maodo Gaya Papa Matuine Motora Mwaya Kai Leta hoya Papa Wepo Magere Kachima Kona Kia Mosima Matuine Yoga Leve Kai Motora Mwaya Kai Leta hoya Papa Nando Kona Kana Pana Nando Kona Motora Mwaya Kai Leta hoya Dunia Tumia Nana Kana Ida Tumwana Nyoma Matuine Otuka Kona Papa No Morogo Mwega Kai Leta hoya Kona Motora Mwaya Kai Ora Moya Mwana Kai Nasa Nyoma Kia Motora Mwaya Kai Papa Nando Kwa Motora Mwaya Kai Motora Mwaya Kai Kenyon wa Morogo Mwega Kai Motora Motora Mwaya Kai Leta Papa Wepo Kana Magere Motora Mwaya Kai Leta Papa Tuka Kutamera Jira Kota Jira Leta Papa Tuka Kutamera Jira Motora Mwaya Kai Ora Papa Kaya Kota Motora Mwaya Kai Ora Papa Kaya Kota Morogo Mwega Kai Ora Papa Kana Magere Motora Matuine Tuania maundu matari mono kana magecirio no mundu Morogo Mwega Kai tuania maundu Kai Papa Matuine Motora Mwaya Kai Papa kigogona kia muci wa Matuine wagiriirwo ria maundu me mothe Kai twakwaya ndugatumirie uthii waku Morogo Mwega Kai twakwaya Mwathani tutirira gathiti giaku Motora Mwaya Kai nĩ tondũ Papa wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Motora Mwaya Kai nĩ tondũ Papa gũtirĩ Ngai ũkũhana ta Morogo Mwega Kai nĩ ndarathimithia athuri na kũrwe Morogo Mwega Kai marĩa mothe makorwo matitikanĩtie maritũ Papa Motora Mwaya ũratũria mothe twakũnengera guoko-inĩ gwaku Motora Mwaya Kai nĩũgũtuĩka wa gũtũhũmũkia Jehova Matuine marĩa matũritũhĩire Kai nĩkĩo tũragwĩta rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Kai tũtirĩra gĩthithi gĩaku Morogo Mwega Kai tũrekera mehia na mwaganu maitũ Papa Matuine marĩa mangatũma tũtigacemanie na ũthiũ waku Kai marĩa mangatũma tũtikone irathimo ciaku Motora Mwaya Kai tũrathimĩra wĩra wa Papa Matuine rathimĩra atumia wĩra wao Kai Papa arĩa matarĩ mawĩra nĩmekwamũkĩra mawĩra Kai nĩ gwaku gũtirĩ kĩndũ kwaga Morogo Mwega Kai ũratũria maũndũ-inĩ me mothe Papa Kai nĩ tũkwĩhoka na tũkwĩrĩgĩrĩra Kai Motora Mwaya nĩ tondũ nĩũgwĩka ũndũ mwerũ igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Kai nĩ tondũ nĩũrekera njĩra mothe na njĩra Motora Mwaya ũratũrĩra ciana cia Isiraeli njĩra Morogo Mwega Kai Papa Kai na matigarĩre na kũgĩkorwo na njĩra Papa Matuine Kai nĩ tondũ Papa Motora Mwaya Kai ona ithuĩ Papa tũgũthiria kĩgunyĩ-inĩ Motora Mwaya Kai o ta ũrĩa ũgũthiria Jehova Matuine Papa Kai ũguo nĩguo twahoya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũgũthithia athuri ake kĩgunyĩ-inĩ gĩaku Ngai ũgũthithia atumia ake kĩgunyĩ-inĩ gĩaku Mwathani ũgũthithia anake na airĩtu kĩgunyĩ-inĩ gĩaku Mwathani nĩ tondũ Papa wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha Papa Ngai maũndũ mothe ndũkoragwo moĩ Motora Mwaya Ngai ona marĩa mothe tũgũgwĩtĩra Motora Mwaya Ngai we no ũmoĩ Morogo Mwega Ngai tuonekanĩra Ngai nĩtwetia andũ wĩra mena ũrĩ Ngai nĩtuĩkaga kuonekana nĩtwagĩte Mwathani Papa wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai nĩtũragũcokagia ngatho Papa Ngai tũkoga marĩa mothe athuri marahĩtũkĩra Ngai marĩa mothe atumia marahĩtũkĩra Ngai we no ũkũmaũra mũrimũ ũcio wothe Mwathani nĩgatũmarĩkia kũrĩa Ngai ekithuru Papa wa Matuine nĩgatũĩka kũmonekanagĩra Papa Ngai ũmakundagia maĩ marĩa me muoyo Jehova Matuine Ngai nĩ tondũ Papa wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai gũtirĩ Ngai ũkũhana ta Morogo Mwega rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Papa wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai tondũ gũtirĩ Ngai ũndũ ũkũremaga Papa wa Matuine tũguo ũrogocwo na ũrotũgĩra Ngai
gutire ngai wana ta mutura muoyo ngai baba we urokaga mahende maria magonya kumwathani ona andu ake kumwathani mwathani mutura muoyo maira matuika kumarongereria Jehova matuine ona aria matari baba tuika kumahe mutura muoyo ni tondu baba wi mwega na niwagereire ngai teithia makene na makenereruka Murungu mwega ngai teithia mwako makene na makenereruka mutura muoyo ngai na baba ameka gwa kumana gwa ciaku uratiga tuikaraga wega-ini waku mutura muoyo ngai nikio turakoya baba matuine ututongorie ngai tutongorie Jehova matuine Murungu mwega ngai ona kwa tunyutete ndibei iria nduru mwathani baba nioka gututeithia mutura muoyo ngai marathime mekega mwathani Murungu mwega magathithia kigunyini giaku Murungu mwega ngai aria matari wira ni mekwigwatira aria matari na kindu kio baba ni mekwigwatira ni tondu baba wi mwega na niwagereire ngai twahoya andu gutira mwana na Ibrahimu Murungu mwega ngai ira ratwikire kinya kumuhe mwana ukuru-ini wake Murungu mwega ngai ona baba Murungu mwega ngai kuria maigate matarari na maira mwathani ngai ni twi ni ukumahe maira Murungu mwega ma kirathimo ngai maguthie kiunyini giaku Jehova matu-ini ni tondu baba wi mwega na niwagereire ngai ithe ngai baba ndatwire nitutongoragio ni muthegi waku Jehova matu-ini ndukireke ona matongoragio niguo Jehova matu-ini ndukireke tuthianagie twi hamwe nawe mutura muoyo ngai tondu tungithie na maundu ma guku thina baba no manoge no tungithie nawe mutura muoyo ngai ri we ndungiturekereria mutura muoyo ngai we no rana ciana cia Isiraeli mutura muoyo ngai nginya mararinga rũĩ kũrĩa gũtarĩ na njĩra baba matu-ini baba ona mwathani mutura muoyo ngai kũrĩa marona ta gũtarĩ na njĩra mutura muoyo ngai nĩ tũĩ nĩ ũratema njĩra baba matu-ini nĩ tũĩ nĩ ũratema njĩra baba matu-ini nĩ tũĩ nĩ ũkũmeka maũndũ ma magegania ngai nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire ngai nĩ tũĩ gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha mutura muoyo aya andũ aku nĩ ũmoĩ baba matu-ini aya nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao Jehova matu-ini nĩ njũĩ nĩ ũkũmeka maũndũ ma magegania ngai nĩ njũĩ nĩ ũkũmegĩrĩra maũndũ mega baba mwaka ũyũ nĩ mwaka wa kĩrathimo ngai nĩ mwaka waku Jehova matu-ini nĩ mwaka ngai baba gũtwarana na ithuĩ ngai nĩ mwaka ũtwarana kĩgongona gĩaku ngai gĩkĩ tondũ baba ngai mwathani wĩ hamwe nakĩo mutura muoyo ngai nĩkĩo tũrakwĩha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ngai tũkĩmenya wĩ hamwe na ithuĩ igũrũ rĩa maũndũ me mothe ngai tuonekanĩre kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-ini marathime kũrĩa maragerera maũndũ maritũ ngai mamarehe nyũmba-inĩ yaku baba ũtuĩke kũmaũra ngai nĩ tondũ baba nĩ mamwĩte gũgũtungata na manotheru Jehova matu-ini ngai nĩkĩo tũrakwĩha baba ũtuĩke kũmeka maũndũ ma magegania nĩkĩo tũramahoya kĩrathimo gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha baba marathime ngai matatĩrire rĩera rĩa mũciĩ wa matu-ini mehokere ndibei nyingĩ na ngano nyingĩ mutura muoyo ngai nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire ngai nĩkĩo tũrakũha rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ korwo hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ me mothe ngai nakuo tũikoo tumĩte njĩra-inĩ ciaku Mũrungu mwega ngai baba tũcokererie ngai mwathani na nĩ tũgũtũra wega-inĩ waku Mũrungu mwega ngai nĩ tũĩ kĩrathimo gĩaku nĩ gĩa tene na tene Mũrungu mwega ngai nĩ tondũ rĩrĩa tũriona kũrĩa tũikĩtio mũtondo-inĩ baba ngai atĩ nĩ ũroka gũtũcomora Mũrungu mwega ngai ũtũige handũ kahiga igũrũ Mũrungu mwega ngai na nĩ tũrĩganaga mawĩko maku Mũrungu mwega ngai twetie kĩrathimo gĩtaumagwo thĩ kĩeha baba wa matu-ini twetie guoko gwaku kũrĩa gũtarĩ gũkuhĩ baba ngai twetie guoko gwaku kũrĩa gũtarĩ kuonju Mũrungu mwega ngai twetie ũtũra na ritho rĩa tha mutura muoyo ngai twetie ũtũtongorie maũndũ-inĩ me mothe ngai nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire ngai watũra tũikaraga tũkenete mahinda me mothe ngai na natũra tũikaraga tũkenete nyũka nginya tũkenererũke baba wa matu-ini nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire ngai tuga mwaka ũyũ nĩ wa kĩrathimo harĩ andũ aku mwathani tuga mwaka ũyũ nĩ wa kĩrathimo harĩ andũ aku baba wa matu-ini nĩ ũkũmeka maũndũ ma magegania ngai nĩ ũkũmonia maũndũ matarĩ mecio kana magathugundwo nĩ mũndũ ngai baba nĩ tondũ nĩ wamoyona matarĩ maciarwo ngai nĩ wamoyona marĩ nda-inĩ cia manyina mao baba wa matu-ini kĩoguo nĩ twamarathĩra maũndũ ma magegania ngai nĩ twamarathĩra maũndũ ma kĩrathimo baba wa matu-ini kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha mũtũra muoyo ngai nĩ twagwĩta rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ngai tũkĩmenya baba wĩ hamwe na ithuĩ igũrũ rĩa maũndũ me mothe nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire ngai na thicu mothe tondũ twacokia ngatho ndaiga baba nĩ wega ndaiga baba thank you hũrĩrai ndungata ĩyo ya ngai rũhĩ thengio nĩ ũguũrio ũcio thengio Mr. Kariuki ngai arokũiguagĩra tha arokũhithaga wega-inĩ wake makĩria mũno arogũtongoragia na kũrĩithagie
nĩ tũthiĩte o wega our online members arĩa othe me thĩinĩ wa YouTube maratwĩrorera twĩ igongona-inĩ rĩa rũcinĩ thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ, na nĩ hingo twĩna ũtungata wa kĩroko na Ngai akĩrĩ o mwega mahinda-inĩ mothe. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda twĩte mũthuri mũrata wakwa na no mũrata wa Ngai ũgwĩtwo Bwana Ndĩritũ kwa ũkuhĩ hanini atwĩre ũrĩa Ngai amwĩkĩire, angĩkorwo ena kiugo atũhe very briefly tondũ mathaa nĩ matũtindĩkĩte, na ndĩrona thuri nĩ tũkũbatarwo kuongererwo mathaa nĩ maranyiha, nĩ tũkwendwo anga gĩka tũrĩgĩũkaga thaa 10 cia ũtukũ tũkambia hau. Hallelujah. Ngai akĩrĩ o mwega mahinda-inĩ mothe. Let's clap for our man of God, Mr. Ndĩritũ, pastor to be. Karibu sana. Amen, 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 amen. Mr. Bogu arathimwo nĩ Ngai. Kanitha mwathani agocwo. Mwathani akumio. Amen. Jesu agocwo kanitha. Amen. Atukĩnjĩke ũguo. Mwaka mwerũ. Hallelujah. Jesu akumio. Atĩ nĩ ithuĩ twĩ gũkũ. Mwaka mwerũ. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Amen. Tũrathugundĩirwo gwĩkwo ũru. Nĩ ingĩ matangĩkenire tukionekana thĩinĩ wa mwaka ũyũ kana Januari. Bwana apewe sifa. No ithuĩ twĩkuo twĩna ũhoti ũcio wa kwĩra baba nĩ ũhotaga. Amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Gũkĩra maũndũ mothe ndagũthaitha tũra ũndirĩire gĩthithi ũnjehererie thũ cia gĩkeno gĩakwa mũtũrĩre wakwa ũgacĩre. Amen. Amen. Mũtikĩũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega biũ ũkĩra ũguo. Gũkĩra twende gũkĩra mũtigũre irũhĩ twĩra tũine mwaka mwerũ. Bwana apewe sifa. Amen. Gũkĩra maũndũ mothe ndagũthaitha. No, Ngai gũtarĩ mũndũ wĩ rwĩmbo rũrũ. Jehova simumpe maiki moja tupatie Pastor Regina. Ndio tuine ndio hiyo chorus. Amen. Pastor Regina tuongoze. Ora rohe wega. Amen. Amen. Gũkĩra maũndũ mothe. Hallelujah. Atĩ gũkĩra maũndũ mothe. Ti Jehova tũraũndirĩire gĩthithi. Amen. Thĩinĩ wa maũndũ macio mothe tũgereire Jehova tũrĩte tũtirĩire gĩthithi kĩo tũronekana. Hallelujah. Apart from maũndũ macio mangĩ mothe. Hallelujah. Jehova tũtirĩire gĩthithi. Hallelujah. Gũtirĩ ũndũ mwega ta gũtirĩrwo gĩthithi nĩ Jehova. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo kanitha. Amen. Atĩ atwehererie thũ cia gĩkeno gitũ. Bwana apewe sifa. Thĩinĩ wa mwaka wa 2024 Ngai atwehererie thũ cia gĩkeno. Mũtikuga. Thĩinĩ wa mwaka wa 2024 Ngai atwehererie thũ cia gĩkeno gitũ. Hallelujah. Amen. Amen. Ndĩna gĩkeno kĩa Ngai ngahonoka na ngenda Ngai witũ mũno. Bwana apewe sifa. Ona ndĩna gĩkeno kĩnene thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Nĩ kuoyo hetwo kanya ũkorwo ndĩho thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Bwana apewe sifa. Ti ũrĩa njũĩ mũno. Bwana apewe sifa. Hallelujah. No nĩ tondũ Ngai wa matu-inĩ. Hallelujah. Araoni nĩ kunyenda arutire mũrũwe. Hallelujah. Nĩ gũtwenda.
gikeno kiu Bwana apewe sifa nikio gitu atuigwiriire tha nginya tukonekana Bwana apewe sifa ritwa rĩa Ngai rirogocwo ti hinya kana ũhoti witũ nĩ tha cia Ngai iraga Ngai nĩ wega Bwana apewe sifa thĩinĩ wa mwaka wa 24 Ngai nĩ wega haleluya mathĩna nĩ maingĩ kũrarĩ na moritũ maingĩ no ndanareka tũthinĩkanio nĩ macio mothe ritwa rĩa Ngai rirogocwo tũtinahotwo nĩkĩo twĩkuo tuge Jesu nĩ mwathani haleluya amen nginya hĩndĩ ĩrĩa tukona Jesu Kristo haleluya ucio watukwĩrĩire amen nĩngĩhoya mũikare thĩ tondũ mahinda no mathiĩte nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai kiugo kĩa Ngai tenda tũkĩigue thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa Ndari haleluya Ndari nĩ 12 Ndari nĩ numbers Ndari noyo ĩtagwo hesabu Gĩthwaĩri Bwana apewe sifa amen Ndari 12 au hau ĩmwe ndia tuigue kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 12 na namba cia karatathi ni 180 uguo nĩ ta hinga Biblia yaku hingũria mwanzo tu oma Genesis hau uguo haleluya 180 page number nĩ 180 tuthome nao Miriam na Haruni magĩtetera Musa nĩ ũndũ wa mũka ũrĩa ahikĩtie Mũkushi nĩ gũkorwo mũka ũcio ahikĩtie arĩ Mũkushi magĩkiuga atĩrĩ anga ti itherũ Jehova akĩaragia na Musa wiki githĩ ona ithuĩ ndatwarĩirie nake Jehova akĩigua ndeto icio verse 3 na rĩrĩ mũndũ ũcio ti Musa arĩ mũhoreri mũno gũkĩra andũ othe arĩa marĩ gũkũ thĩ guothe verse 4 Jehova agĩkĩarĩria Musa na ihenya mena Haruni ona Miriam materĩgĩrĩire akĩmera atĩrĩ inyuĩ atatũ umai mũke haha hema-inĩ ya gũtũnganwo magĩgĩthiĩ ho verse 5 nake Jehova agĩikũrũka arĩ gĩtugĩ-inĩ gĩa itu akĩrũgama mũromo-inĩ wa hema ĩyo agĩĩta Haruni na Miriam nao erĩ magĩthiathia harĩ we verse 6 agĩkĩmera atĩrĩ rĩu taiguai ũhoro wakwa ũrĩa ngũmwĩra hangĩkorwo nĩ harĩ mũnabii thĩinĩ wanyu-rĩ niĩ Jehova nĩ niĩ mwene nĩ niĩ ngemenyithagia harĩ we na ũndũ wa kũmuonia maũndũ arĩ toro na ndĩmwarĩrie na kĩroto verse 7 no rĩrĩ ũhoro wa Musa ndungata yakwa ndũtariĩ ũguo ũcio nĩ mwĩhokeku mũno thĩinĩ wa nyũmba ya andũ akwa othe verse 8 ũcio-rĩ njaragia nake tũgĩcokanagĩria na tũnua mohoro mataũku
na ndĩmwaragĩria na thimo, na niwe wonaga ũrĩa Jehova atariĩ. Na ndimwaragĩria na thimo, na niwe wonaga ũrĩa Jehova atariĩ. Kuona nĩ ũguo rĩ, nĩkĩ gĩakĩgiririe mwĩtigĩre gũteta nĩ ũndũ wa ndungata ĩno yakwa ti Musa. Verse 9. Jehova agĩgĩakanwo nĩ marakara nĩ ũndũ wao, nake agĩgĩthiĩra. Verse 10. Narĩo itu rĩkĩoya na igũrũ rĩkĩehera hema-inĩ ĩyo. Na atĩrĩrĩ, Miriamu agĩkĩonwo oimĩrĩirwo nĩ mangũ, akerũha o ta ira. Nake Harũni agĩkora Miriamu akĩona atĩ nĩ agwatĩtwo nĩ mangũ. Verse 11. Harũni agĩkĩra Musa atĩrĩ, he mwathani wakwa, ndagũthaitha ndũgatũme tũgwatwo nĩ wĩhia ũcio, nĩ ũndũ wa ũguo twĩkĩte ũndũ wa ũkĩgu, ona tondũ wa ũguo twĩhĩtie. Amen. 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 Hallelujah. Rekei twĩkĩrĩre gaturumo oro hau. Ndĩritũ nĩ egũka gũtũtaũrĩra to mũthenya uma wa athuri. Kwoguo Ngai no ekũmũhe kamweke kangĩ na mũthuri ũrĩa ũtanahota gwĩka atĩa. Githĩ itiguo nĩ tũkĩrei na igũrũ. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Tũrĩ ahonoku. Kei tue moko maitũ na igũrũ. Tũcokerie Ngai ngatho. Ona nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ atũingĩria harĩ rĩo. Tondũ nĩ Ngai ũtwendete, nĩ Ngai mũigua na nĩ Ngai mũthingu. Tũkĩhoyaga Ngai ahithe athuri onokorwo no megwĩka atĩa. Kiugo kĩu no gĩgũthiĩ na mbere. O mũndũ atumũre kanua gake. Twatĩa rĩtwa rĩaku kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Thengio mũthĩnjĩri mũnene nĩ tondũ wa harĩa ũtũkinyĩtie Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa kĩroko gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ ũtuoneire kĩhoto na watũrehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Thengio nĩ gĩkeno wekĩra thĩinĩ wa ngoro citũ ona waheana thĩinĩ wa nyũmba yaku. Thengio nĩ gĩkeno warekereria kũrĩ ndungata ciaku Bishop John Gĩthirĩ na Bishop Recho ona atungatĩri arĩa angĩ othe Ngai wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta. Thengio nĩ wega waku mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ ũndũ ũyũ ũheanagĩrwo igũrũ nĩwe kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twakwambararia mũno na twagũcokeria ngatho mũno Mwathani. Twakwĩnyihĩria mũno Baba nĩ tondũ wa kĩroko kĩu kĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio Ngai nĩ ũtungata watungatwo thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ athuri magwĩtigĩrĩte, athuri makwendete Mwathani. Thengio Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Twagũcokeria ngatho twĩ ndungata cia athuri nyũmba-inĩ yaku, twĩ ndungata cia atumia nyũmba-inĩ yaku, ndungata cia anake na cia airĩtu nyũmba-inĩ yaku, ona ciana nyinyi kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Na twakwĩra nĩ wega kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ wa gũtũkinyia ihinda rĩu watũkinyia Mwathani. Nĩ watũngĩria ihinda-inĩ rĩngĩ Baba, nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũthĩnjĩri waku ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Mwathani. Twagũthaitha twĩnyihĩtie twĩ nyũmba-inĩ yaku, atĩ Ngai nĩ kwenda twendete na tũkerirĩria mũthamaki wa thamaki. Gũtungatwo nĩ gĩtĩ gĩa ũthĩnjĩri na gĩtĩ gĩa ũthamaki. Nĩ kwĩrirĩria twĩrirĩirie mũthamaki ũrĩ tha. Ngoro citũ itherio nĩwe mũthamaki ũrĩ tha. Maroho maitũ matherio nĩwe mũthamaki. Ona ithuothe tũtherio nĩwe kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ ũmũtherie Mwathani, na ũcoke kũmwamũra hĩndĩ ĩngĩ mũthamaki mũnene akĩrũgama mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa muoyo. Ndagũthaitha na ndakũhoya mũtũra muoyo, ũtũme etĩkĩrĩke maitho-inĩ maku. Arwetĩkĩrwo nĩwe Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru. Arwetĩkĩrwo nĩ igũrũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Arwetĩkĩrwo nĩ roho mũtheru kĩgongona kĩa riri. Arwetĩkĩrwo nĩ wega wa matu-inĩ kĩgongona kĩa riri. Arwetĩkĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri.
arwetekerwo mbere-inĩ yaku mũthamaki, na etekerwo Baba nĩ tũĩ Ithe witũ wa matu-inĩ. Wetekera mũndũ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũharũrũkagia ũhoti waku Ngai. Getekera kũharũrũkia ũhoti waku igũrũ rĩake, etekera kũharũrũkia hinya waku igũrũ rĩake, etekera kũharũrũkia wĩhokeku waku igũrũ rĩake, etekera kũharũrũkia wega waku igũrũ rĩake, etekera kũharũrũkia ũtungata waku igũrũ rĩake mũthamaki wa thamaki. Nĩ tondũ wa rũru rũrũ rwaku Ngai wa matu-inĩ, ũmwĩhokeire Jehova Ngai arũrĩithie nĩgetha arũkinyie harĩa wendete Mwathani. Twakwĩnyihĩria na twakwambararia nĩ igũrũ rĩa kũmenya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, ta ũrĩa maandĩko thĩinĩ wa Thaburi ya 23 ĩroiga atĩ Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa na ndirĩ kĩndũ ingĩaga kĩega. Na tondũ Ngai nĩwe mũrĩithi wa Bishop John Gĩthirĩ na gũtirĩ kĩndũ angĩaga kĩega, mbere-inĩ yaku mũthamaki ũrĩ tha, wamũrekereria Baba na wamũnengereria Jehova ũrĩithi ũcio, na ithuĩ nĩ gũtũkinyĩrĩra Mwathani. Nĩkĩo twagũthaitha na twakũhoya mũthamaki, twakwĩnyihĩria mũno na twakũgoca mũtũra muoyo. Aba mũthingu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Thutha wa nduma yothe nĩ kũgĩaga ũtheri, kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ, rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno. Iraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagacĩra thutha-inĩ. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ mũtheru, Ngai wĩ mũigua-tha. Nĩ twakwambararia mũno na twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya ũtũrĩithie arĩ we. Twĩ moko-inĩ maku we mwene ũhoti, twĩ moko-inĩ maku we mwene hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watwĩhokera mwaka-inĩ ũyũ mwerũ. Watwĩhokera mahinda maya nĩ tondũ nĩ ũtwendete, watwĩhokera mahinda maya nĩ tondũ wĩ mũtheru, watwĩhokera mahinda maya nĩ tondũ nĩ ũtwĩciragia meciria ma thayũ. Gĩkĩ nĩ gĩkeno kumana na gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki gũtũhe ihinda rĩrĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, igũrũ rĩa atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ruo rwa ngoro rũthengie thĩinĩ wa andũ aku, meciria mathũku mathengie thĩinĩ witũ, nĩgetha tũhote kumĩrania ngoro mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na tũhote kwaria mũgambo waku nĩgetha ũgũtĩithie na ũkũgocithie. Twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Jehova, nĩwe twehokera wĩra ũyũ, nĩwe twehokera ũtungata ũyũ. Ti itherũ nĩwe ũtũnengerete wĩra, no nĩ tũgũcokeirie tũgakwĩhokera, nĩgetha ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtugi waku, na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtungata hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre kũrekereria hinya na ũhoti nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Thugundo nĩ nyingĩ iria ithugundĩtwo kuma nyũmba-inĩ iria nene cia mohoro na iria nyinyi, no tondũ we wĩ Ngai, we nĩwe mũthamaki wa thamaki, mĩario nĩ mĩingĩ kwario na nĩ mĩingĩ kugwo, no nĩwe twambararia, nĩwe twagoca, nĩwe twanenehia. No mĩbango yothe bangĩtwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame yothe nĩ ndamĩbangũra. Nĩ twabangũra mĩbango yothe mĩũru ya kuma kusimu, mbara ciothe Ngai nĩ ũrũwĩte na ũkanina. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nyũmba ciothe iharĩrĩirio na ikagĩo na cikaro nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku kĩoroteke. Mũkĩoroti nĩwe weyorotathire. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai,
twoiga wĩ Ngai, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩkĩo twoiga wĩ mũtheru. Rũĩrĩra athuri aya na atumia, ona anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na arĩa tũnyitanagĩra nao mũthenya na ũtukũ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa othe tũranyitanĩra nao marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Tũtiĩtigithĩria kuuga wĩ mũhotani, tũtiĩtigithĩria kwaria ũhoro wa thakame ya Gatũrũme. Ngai kĩgongona kĩa mata ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ tũracukĩrwo kwaria ũhoro wa thakame ya Gatũrũme, na tũtiĩtigithĩria, ndiĩtigithĩria kwanĩrĩra ũhoro wa thakame. Ti itherũ ĩno nĩ ikĩrĩte ya ndirahũgĩ, ĩno nĩ ikĩrĩte ya ng'ondu Ngai, ĩno nĩ ikĩrĩte ya thenge, ĩno nĩ ikĩrĩte ya ndegwa, ĩno nĩyo thakame ĩrĩa tũkwambararia, thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩ hinya mũingĩ, thakame thembagia na ĩgatheria, nĩyo yaririo nĩ igũrũ rĩerũ, na nĩyo yagwetirwo matu-inĩ, atĩ thakame ya Gatũrũme nĩwe ĩrĩtoragia ndamathia, ndamathia ĩrĩa ĩ mũhuro wa riũa, ĩrĩa yarahũkĩire wĩra wa Ngai. Twamĩthia na thakame ya Gatũrũme, twamĩhotithia kũrĩ thakame ya Gatũrũme, twatharia mĩbango yayo na thakame ya Gatũrũme. Thakame ĩno ĩthambagia na ĩgatheria, na ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ Shaitani, ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Tũtiĩtigithĩria kwaria ũhoro wa thakame, na tũtiitiga kuuga atĩ nĩ ĩkĩrĩte ya mbũri na ya ng'ombe. Tatha wa mbũri ndũngĩohorana, thakame ya mbũri ndĩngĩohorana, thakame ya ndegwa ndĩngĩohorana, no thakame ya Gatũrũme ka Ngai, Gatũrũme keriri, Gatũrũme karĩ hinya na karĩ ũhoti, ĩno nĩyo ohoranaga, na ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, ĩgetigĩrwo nĩ ndamathia, nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ Shaitani, nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ roho mũũru. Nĩkĩo twambararia thakame ya Gatũrũme gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na twoiga thakame ĩno nĩ ĩrĩ hinya na ũhoti. Thakame ĩno tũtiĩtigithĩria kwaria ũhoro wayo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we Ngai wĩ mũtheru, twoiga we Ngai wĩ mũtheru, twoiga we Ngai nĩ ũrĩ ũhoti, twoiga we Ngai nĩ ũrĩ hinya, twoiga we Ngai wĩ mwĩhokeku, we ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku, aya manyitĩrĩire wĩra ũyũ waku, aya megũtungata na megũtungataga, na arĩa marĩtungata. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmahe ũũgĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmahe gĩkeno, kĩohonokio kĩrĩa kiumaga mũtharaba-inĩ. Ndamahitha ũtugi-inĩ waku, ndamahitha kiugo-inĩ gĩaku, ndetĩkia wĩ Ngai nĩ ũkũmagitĩra na nĩ ũkũmamenyerera. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata yaku Pastor Lucy na arĩa angĩ othe maratungata rungu rwake, ndamahitha moko-inĩ maku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩra ũyũ nĩ waku, nĩwe matungataga. Ndamahitha handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũnenehia mũno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tũĩ wĩ Ngai, na nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ mahinda maya tũrĩ thĩinĩ wamo na marĩa mangĩ megũka. Nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, na ithuĩ nĩ tũgũkwĩnyihĩria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre karibu sana Theophilus Church, itũra rĩa Njatha-inĩ. Mwĩre karibu sana. Geithia andũ erĩ atatũ. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mwĩrĩgaine nao mwaka mũkũrũ, na rĩu mwaka nĩ ũkĩerũhire ũyũ. Geithia andũ erĩ atatũ.
na ũkamũrutĩra ũira ũkamwĩra ũrĩa wĩtagwo na ũrĩa Ngai agwĩkĩire mwaka ũcio. Amen. Bwana asifiwe sana. Niĩ no nitonaga andũ akũngeithia no iganĩrai. Nĩngwĩciria ndĩ wa kanitha ĩrĩa igane. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ atwarane hamwe na inyuĩ, na nĩ mũkwamũkĩra maũndũ marĩa mũtũraga mwĩrirĩirie, nĩ mũkwamũkĩra ũhoti wa Ngai na hinya wa Ngai. Wona twatuĩka agwathĩkĩra Ngai, nĩ tũgwathĩkĩra iheo cia Ngai, na kwamũkĩra kĩheo kĩa Ngai nĩ ũtonga mũnene, tondũ nĩ iheo ikoragwo irekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na Ngai nĩ ekũrũa mbara citũ ciothe, Ngai nĩ ekũrũa mbara ciaku ciothe, na nĩ njũĩ kũrĩ na mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo. Taikarai thĩ na ũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 2. Nĩ mwakinya hau 6:05. Bwana asifiwe sana. Nĩ twakinya hau na wĩra mũndũ ũcio ũracũnga tiga gũcũnga nĩ tene mũno. Tamũrie koreire kũ brother. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri nĩo megũtongoragia, na nĩ wega mũkageragia kwĩbanga narua kiugo kĩa Ngai gĩgakorwo kĩario nĩ ũrĩa ũgũthurĩtwo, nĩgetha igĩkinya thaa 4 tũkambĩrĩria service ĩngĩ. Ũguo nĩ wega mũgateng'eragia maũndũ na mũgagĩkinya gatene na mũkebanga o ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ kwĩbanga, na ngurubu icio itikairwo. Arĩa maratongoria mũthenya ũcio magekĩrĩrwo mũno na magakorwo mekĩrĩko, nĩgetha ũndũ ũcio ũgathakara na ũkagacĩra. Nĩngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ amũkũrĩtie he ikinya mũkinyĩte, na ithĩgĩ iria ciekĩrĩtwo mbere yanyu Ngai witũ nĩ acithengetie. Mahiga marĩa marĩtwo mbere yanyu Ngai witũ nĩ amathengetie. Ũguo mũndũ no aremirwo nĩ kũhunjia, mũndũ no aregire gũkũra kĩroho. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ ekũmũteithia, na nĩ wega mũkahoyagĩra ũndũ ũcio. Ngurubu ĩrĩa ĩratongoria ĩkahoera ũndũ ũcio, mũgakoragwo na mathaa 2 kana 3 ma kũhoera ũndũ ũcio, na Ngai witũ nĩ ekũmũtongoria tondũ wĩra nĩ mũingĩ, na ũrĩa ũharĩrĩirie nĩ Ngai, na nĩ tũkũũruta o ũguo tariĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku itheru rĩa Ngai, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 2. Ningĩ kwĩ mũthenya ũngĩ ariũ a Ngai mathire kũrũgama mbere ya Jehova, onake Saitani agĩthiĩ hamwe nao kũrũgama mbere ya Jehova. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ngũheagwo mũgambo ũyũ ũtukũ nĩ ngũthekaga, nĩ thekaga mũno nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ ngenagĩra Ngai mũno tondũ Ngai nĩwe ũthagathagaga metha o yarĩ imeho. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ ũtigire gwaku mũciĩ? Nĩkĩ ũtigire gwaku mũciĩ ũgĩũka kanitha? Hatirĩ kĩndũ mũtigire, mũkire nacio ciothe? Nĩ ũkire na firiji? Na waga kĩndũ ũtigire, nĩ ũkuire gakima karĩa ũrarĩte hwaĩ? Haiya andũ a Ngai. Kamũtu gethĩ nĩ ũkuire? Ũgatigire kũ? Bwana asifiwe sana. Ona gĩtanda rĩngĩ ndũnatiga wara tondũ ndũrĩ mwari. Ndũrĩ mũthondeki kanyũmba kau kana thĩiniĩ, na nĩ tondũ gatigĩceragwo mũno. No we nĩwe wĩyo
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nduri kindu ukuwire ugiuka kigongona-ini kia Ngai. Kiria ukuwire ni njui ni ukuwire fair. Tuindo turia tungikika ki? Ene tugutwarana tuindo turia tungikika ki? No ona gataito D karia wethete na thina muingi nduneka atia? Nduri kindu ukuwire na njira huthu gutiri kindu twikire atia? Ona nie ndiri kindu ndakuwa ndoko uguo ta muini wa rwimbo moko matherithie o uguo. Na nĩ mwĩtuaga mũhonokete. Mwathani arogocwo. Haleluya. We nĩwe ũthurĩtwo wĩ mũriũ wa Ngai, no ũkiumagara ndũnatiga Saitani. Ndũnatiga ũ? Saitani onire nĩwe thamba. Saitani ona nĩwe kĩra gakuo gaku kega. Na Saitani ona nĩwe oimagara. Ona akieka atia? Ona akieka atia? Mwathani arogocwo. Uguo gitanda giaku na indo ciaku na Saitani niki kibata. Bwana asifiwe sana. Niki kibata. Ni mugukira kana muinuke. Mwathani arogocwo. Indo ciaku cia bata ni wikiri atia? Ni wikiri atia? Kana ndunatiga? Angiona matinarikia kunyua gacai wega magatigirio metha, ona angi matinaruga gacai magatigire metha-ini. Ni tuindo tuingi muno twa bata utigire gwaku mucii, no ukiumagara Saitani nake ni oimagaranirie nawe. Ugikinya murango-ini uria Saitani ndari thithi ni aingiranirie nawe. Mwathani arogocwo. Ugiikara thi Saitani no aikaranirie thi. Mwathani arogocwo. Ukiambararia moko na iguru kuri Ngai, Saitani ari o mwena waku wa umotho, muraika wa Ngai ari mwena waku wa urio. Bwana asifiwe sana. Saitani ndatigithagiria andu a Ngai. Saitani ndatigithagiria mundu wothe urarugama haha akanirira ngoga ya Jesu Kristo, na akanirira wega wa Jesu Kristo, na akanirira utugi wa Jesu Kristo. Saitani ndakumaga ikinya. Tori cio muriganĩtie nĩ waigua. Bwana asifiwe sana. Tamwĩra na nĩkĩo nyonaga ringi ũkĩhatĩka tondũ hena mũndũ ũrakũhatĩka na ndũramua. Saitani ni arehage mwarunyo. Niwe uingiraga thiini waku ona riria kiugo kirathii na mbere agakwira ni hindi ya guthie bata munyinyi. Ukamenya ndona mutiga? Hayai. Ukamenya ndona mutiga ki? Kwa njoro hitio korwo wihumbite wega na wina gakuo keru. Ukira. Pastor Lucy areciragia nduri kuo. Riria andu mahorere ukira akuone na ogerere haria ki? Urokorwo nginya ni wihurite tumarasi twa 50. Andu aya ngani mataraigua wega. Ugutinda ugithu. Andu marigagwo ni kiwithuire uguo. No ni kimunya. Uingirire na kioko. No githie kuruta igongona ria Ngai, Saitani akoragwo hau. Na tiwe wa mbere kumwo thutha ni daimono. Na ndiroiga mwina daimono andu a Ngai. Tomota guthie kurio githomo gikuhanaga tuku twititwo masaitani matheri. Kuu na nita masaitani me kuhunja. Ithuĩ twititwo masaita. Saitani niwe okwendagiria mwitio riria wi thiini wa kigongona-ini kia Ngai. Saitani niwe okurehagira kiagago riria wi thiini wa igongona-ini itheru riria urarutira Ngai. Saitani niwe okurehagira rungathio tondu oimagarire na Bwana asifiwe sana. Na riria wakuma Saitani muno ni athengathengaga kuiga tareke ngwirorere. Nikongora haria gate-ini. Nikongora ha?
Thendo anyingata haha. Saitani ni amenyaga ingatwo ni athiaga. No haria gate-ini ni ukungo. Bwana asifiwe sana. Ariũ a Ngai mahinda marĩ mothe magĩthiĩ kũrũgama mbere ya Jehova, ndirenda kuga na njĩra nguhĩ, Saitani akoragwo moimĩte thutha. Saitani akoragwo ateng'eranĩtie nao. Saitani akoragwo akĩgeria ũrĩa egwĩka atigĩrĩre nĩ wang'aũka. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga kwĩ hĩndĩ ĩmwe twaingĩrire thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na tũgĩkorwo tũtirĩ andũ aingĩ, tũkĩambĩrĩria wĩra, twarĩ anga na itĩ 30 cia mburu, na ndiũ kũrĩa ciaigirwo. Bwana asifiwe sana. Ciaikaraga itĩ 30 ũguo ibangĩtwo ũguo. Ndĩ kĩgongona-inĩ ngĩng'ũrĩka. Saitani tondũ eha? Saitani eha? Bwana asifiwe sana. Ũguo Saitani ndarĩ handũ atathia, ngĩng'ũrĩka, ngĩikĩrio roho wa mang'ũrĩ. Tondũ Sunday ĩyo yarĩ ho rĩ, kwahothetwo 300. Sunday ĩyo yarũmĩrĩ. Ningĩ ngĩrora ngĩona kanitha ndũnaihũ. Gwĩ sadaka ĩkuoneka na ithe ningĩ to 300. Wekorwo niwe no ũrute wĩra wa 300. Bwana asifiwe sana. Saitani atakaga meciria na akanyita kĩrĩa arenda gĩgũtongorie. Saitani angĩenda ũtongorio nĩ mbeca, atakaga meciria na agakuonia gũtirĩ mbe. Bwana asifiwe sana. Ngĩrũgama haho na hatiarĩ hairige, haho na hatiarĩ hakoroge. Ngĩenda kuga atĩ na niĩ ndiehunjagĩria airĩtu a wĩra theri, ngĩrwo kira. Nĩ niĩ nyambararanagia. Nĩ niĩ ndũgagĩria mũndũ ũrĩa ndĩrenda gũtũgĩria. Mwathani arogocwo. Tondũ kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa mambĩrĩirie kĩgongona gĩkĩ nĩ house help, house managers. Mũndũ ũcio ararĩhwo ciringi 100 na ti othe mehokekaga na taithi. Ndenda kũmuonia mang'ũrĩ kũrĩa maingagĩrĩ. Nĩ egũka ekũhotha mbeca ciganoka. O wathi kwaria na mũndũ hĩndĩ ĩyo warithĩtie andũ raini, Bishop ngwendaga gũkuona ũkoragwo kũ? Niĩ ndutaga wĩra wa nyũmba na ndĩhagwo 5,000. Rĩu ndĩrahoya Ngai andũ ta 10 na nĩo mekani mũthenya ũmwe ngĩng'ũrĩka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa ũrũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, menyerera ndũkae kwĩhia. Menyerera ndũkae kũrakara. Maũndũ maingĩ marĩa tũthomithagia na thomithagia nĩ through experience. Ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. No nĩ experience ya Roho Mũtheru. Ngĩrũgama ngĩenda kwaria ũru. Na nĩ ndahĩtũkĩirie weka mũhũa, Sunday no ngĩmatiokire. Twatigirwo haha na John na Wairimũ. Ngira Ngai ona kabairĩtu a wĩra magagĩikarĩra itĩ. Bwana asifiwe sana. Na moka ndikamainga. Nĩ ndahera Mwathani. Tondũ rĩu Bwana asifiwe sana. Saitani angĩhiũka ta rũheni ũthũkagia maũndũ maingĩ mũno. Na nĩkĩo Jesu Kristo erire arutwo ake, tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ wa kagwa thĩ. Mwathani arogocwo. Ngĩkĩbocwo gũkĩhera na ngĩrutwo ũhoro wa kwaga kũira na kũnyarara. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda gũkwĩra we nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai mwaka ũyũ. Ũguo Saitani ndekwaga gũkuma thutha. Bata nĩ kwĩmenya na gwĩta Bwana asifiwe sana. Waigua ũhoro menyerera kũhiũ. Gũkena marakara matumaga mũndũ agerere. Gũkena
ati marakara matumaga ki marakara matirehagwo ni mundu thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Marakara ndoikagirio ni ucio muriganitie, marakara uikagirio ni Saitani nigetha wogore tondu ndunamutiga gwaku akomete. Woimagara ni oimagari ona ndunamutiga biacara-ini yaku, ona ukihinga wira waku githe ndutiga wa uhoera, no kera Ngai niwe ndatiga urangire nduka iriku, niwe ndatiga urangire kioski kiriku. Bwana asifiwe sana. Uguo ndutiga Saitani ku. No riria woimagara guthie kigongona-ini kia Ngai, Saitani akoragwo akumite thutha. Onake ni oimagaraga na akoragwo akienda guka athatie ngwataniro yaku na Ngai. Akoragwo akienda gukinya haria urakinyithia maguru nigetha agwatie athukie gikeno giaku na Ngai. Na ngikunyitukia uguo kugwatie wega. Bwana asifiwe sana. Ni uri korogerete irima riiyuire mwaki, ni uri korogerete thina-ini muingi muno na muritu muno utangihota kwiruta, no gukurutithia wira muru muno. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ubatie ni guikara umenyete, wimenyete na wiiguite, no menye Saitani arugamaga hamwe nawe mbere ya Jehova na ndetigage. Saitani ni muru kwi muguruki, ona korwo daimono cio guruki no ciake. Muguruki nionageria ni kanitha na akahitu nageka atia na akahituka, no Saitani ona wi mutheru ona utari uri utari aingiranagia nawe. Bwana asifiwe sana. Riria urugamite mbere ya Ngai ugithoma kiugo kia Ngai no kirutana uhoro wa Ngai, menyerera no menye wi mugendere ni Saitani na tiwe wa mbere. No menyerera ndukae kwi, menyerera ndukae gwika atia, menyerera muno ndukae kurakara. No uke urio kiuria kiritu hindi ndiraheagwo uhoro ni Reverend Lecho wa kanitha uria Pastor Daniel athire kuhingura kuria na Ikuru, na ndiraririkana karitwa kau ni kundu na hau uguo. Ni ona mete mingi. Thank you Pastor Lucy. Na niwe ngutua secretary ukanyandikagira makanitha maitu mothe tondu ni wira wakwa ngano guciara. Mwana ni arogocwo. Hallelujah. Makanitha twina maingi andu aria marehete report ni ndirahingurire kanitha na Theophilus ni ndirahingurire ngiukarora uguo kona Ngai ni Ngai, mwathani arogocwo. No wira no ugukirute githe Jesu ndoigire andu aria maratugweta matituthuire, na nie ndire mundu ingioha gutungata. Pastor Daniel riu agikinyia report kuri bishop wake Reverend Lecho, agikinyia mateta. Ngai akimuhe atumia akuru atheri. Pastor Daniel aherutanirie kuga ati ndiramuhe uira wa pastor wakwa, ni njeragia cia andu akwa. Ngai amurathime acucu. Jesu Kristo ni akumwika maundu mega. Cucu akoya guoko. Ndina kiuria muhunjia. Pastor Daniel agieta ati tene atumia ni magimarithanagia tondu mutumia wa Musa ri no igwa ndacio ni moi mandiko kana matiwe mandiko kaya atumia tene mahanaga atia kama cucu tutima to abotwire kiria giatumirie atumia matige gucoka kugimaritha ungika atia we wa kuhiukirwo thindo kuma matige kigeranio no giuke na njira cia mithemba. Bwana asifiwe sana. Mutumia ucio wa Musa ari muru na njurie muhunjia ri ni kahia koragwo akuite, no ni topic iria muma nayo ni urutani uria oima naguo, no ni tondu Saitani ndatigagwo nja na ndakoragwo akienda undu ungi, ni ngoro yaku akoragwo abatarĩtio nĩyo, nĩ rũrĩmĩ rwaku akoragwo ateng'eranĩtie naruo nĩgetha rwĩhie. Nake mũini wa rwĩmbo agakwĩra waigua ũhoro menyerera gũkena
Bwana asifiwe sana. Ingihoera ngoro yaku na meciria maku, tondu ni ukurio ciuria ciorimu, ni ukurio ciuria iria cio umenyerere ndukae kwihia, umenyerere muno ndukae gwika atia, ndukae gwika atia. Paulo he handu oigire ndaikagia ngundi te kuhura ki, Mwathani arogocwo, na undu ucio wikiraga ngoro yakwa hinya muno. Menya Saitani aratwarana nawe akienda guthatia kiria gi thiini waku, na Saitani angiurio nginya hau urugamaga mbere ya Jehova haria agendeire muthinjiri Ngai munene uria wetagwo Joshua, no arugame oha, ona ukiruta igongona riaku Saitani ari oha. Mwathani arogocwo. No menyerera ndukae kwihia, menyerera ndukae gutukaya na meciria, menyerera rurimi rwaku. Bwana asifiwe sana. Tondu ni kiugo kia Ngai, aria Ngai marugame mbere ya Ngai, nake Saitani ari oha, na Saitani ni gukokaga. Mwathani arogocwo. Onaga icio ni ndungata cia Ngai cia Theophilus, ni cia rurungana, mathie ku, mathie njatha-ini, onake agoka ho. Arabu ikaraga atumitie, ndukone magego. Saitani ndu yaceragwo na magego bane. Gwicirio kaga atumitie nikio tutamukurana. No twi thiini wa roho ni urikuranaga wara wothe wa mucukani, ni urikuranaga njemo ciothe cia uria muru. Menyerera muno ariu na ari ithe witu ndamuthaitha thiini wa Mwathani, menyererai mutikae kwihia na rurimi rwanyu. Ni mugutegwo mitego miingi, ni mukurio ciuria nyingi, no menyererai muno mutikae kwihia na rurimi, na ndukae kung'urika. Bwana asifiwe sana. Ona worio kiuria kihana atia, ndukae gwika atia, ndukae gwika atia. Tondu nging'urika no guthe mundu kofi agweku, ni wehia kana ndunehia, ni wahitia kana ndunahitia. No urume mundu na rurimi ruru raruma mundu naruo rurabatara kugoca Ngai, rurabatara kwambararia. Bwana asifiwe sana. Uguo menya Saitani ni akugendeire, Saitani ni oimagarite okiumagara, Saitani ni athiete ogithie, no ni ihinda riaku kurugama na maguru maku meri. Ndugetikire gwiciririo ni mundu, tondu roho wa Ngai ari iguru riaku, nigetha kuhuthire na kurute na kuhuthirie muonere na muigwire wa maundu na mutaukire wa maundu. Bwana asifiwe sana. Uguo inyue tondu muri andu a Ngai, kuria guothe muri rugamaga utungata-ini wa Ngai, ona Saitani amugendera, roho wa Ngai ni ari mutongoragia, roho wa Ngai ni ari muruagirira, roho wa Ngai ni ari mwaragiriria, na roho wa Ngai ni ari twaranaga hamwe na inyui. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri thiini wa raini ya keri, nake Jehova akiuria Saitani atiri umaku, nake Saitani agicokeria Jehova, githĩ ndũigua nĩ maragia? We nĩ wĩrĩgĩte kwaria na Ngai? Githĩ ndũigua nĩ maragia? Na maragia tondu uthamaki uria Saitani atũrĩte nĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, no akĩenda kugarũrania thirikari ya Ngai, kiharũrũkio thĩ na araika arĩa mamumire thutha. Akĩmoria umaku, nake Saitani agicokeria Jehova akiuga nyuma kũriũnga thĩ. Na kiugo gĩkĩ kũriũnga thĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, Saitani arahũthĩra maandĩko tondu aharũrũkirio kũ. Ona na kiugo kĩa mang'ũrĩ, tarekei twarie rĩu twarie, nĩ kiugo kĩa mang'ũ nyuma kũrĩa wandũmire. Ngũthiĩte kũrĩa wandũmi, ngũriũngaga kũrĩa wandeki, ũroria atĩa totoĩ? Kũrĩa wanjĩrire thiĩ nĩ kuonyu. Bwana asifiwe sana. Imutiuge na hinya, kũrĩa wanjĩrire thiĩ nĩ kuonyu, tondu nĩ kiugo nyuma kũriũnga kĩ? Ithe na rudeness. Bwana asifiwe sana. Ino ni rudeness, ugai ameni. No ithuĩ
mucokerie witu wa maundu wi thiini wa thimo 10 na cigana thiini wa thimo 10 na cigana yugite atia. Bwana asifiwe sana. Riria Saitani no raigwa tari ihoreru uguo we wirebo ya iguru muno kuri daimono tondu wi mukwira mutharabaini. Wirebo ya iguru muno kuri Saitani na ndukanae kumwitigira kana kureka kuhingithie. Mwathani arogocwo. Ugie na icokia ihoreru. Haleluya. Tondu ni uramenya icokia ria kiguthuko, icokia ria uru, icokia ria rudeness nirikurakaria Jehova Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ati ningi guceranga kuo o handu na handu. Uguo Saitani ndari handu ataingira. Agacera kigongona-ini agatiga hura mbeu njuru. Agacera gwaku mucii ni gucera handu na ha. Hari handu ngwenda muno umenyerere Saitani ndagacere. Meciria-ini maku, ngoro-ini yaku, handu na handu. Handu ha mbere ni meci, handu ha kere ni ngoro-ini, handu hangi ha gatatu ni mwiri waku. Ndukareke Saitani aucerere. Bwana asifiwe sana. Tondu ni ukuhotithia andu a Ngai na ni ukugwa kigerio. Mwathani arogocwo. Uguo handu na handu ndukamuhe kanya ga gucera. Hinga mirango. Ni turatwarana na andu a Ngai. Uhinge mirango ki. Bwana asifiwe sana. Laini ya gatatu ikoiga atiriri, nake Jehova agicoka akiuria Saitani atiri, ni uroranitie uhoro wa ndungata yakwa Ayubu, ukona ati kuu thi gutire mundu ungi uhana take. Bwana asifiwe sana. Haha niho ndirenda unyite. Thiini wa thino ya Ngai gutire mundu uhana tawe utungata-ini wa Ngai. We ndori copyright yo tungata. Wewe original utungata-ini. Mwathani arogocwo. No Saitani ndekwaga thitango. Onorio kana ni uroranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu, ni ukuona kimunya ta kĩngĩagwo ndũkĩngĩcokia? Ni ukuona ta ngĩagwo ndũngĩcokia? Saitani ndekwaga ũndũ egũgũthitangĩra ona wakorwo thingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Saitani ndekwaga ũndũ egũgũthitangĩra ona wakorwo nĩ umĩte mawaganu-inĩ ma mĩthemba yothe. No ekuga mũndũ ũcio rĩ ahana, mũndũ ũcio rĩ ahana. Ndugacere na andu aria mahana daimono mwaka uyu. Gutari undu makuonagira mwe. Mwathani arogocwo. Tara mundu ucio muriganitie. Tamurore. Mwire we. Ni andu mahana daimono. Ndigucera nao. To matingiona wega wakwa. Ni kuri andu matakuonagira wega. Na ndukanende kwendwo ni andu othe. Mwathani arogocwo. Ona kwanyu mucii ndwendetwo ni andu, ona wira-ini ndwendetwo ni andu. Bwana asifiwe sana. Mangiuka morio ing'ania mumuonaga atia? Ai ucio ri akoragwo muraihu maguru ma mbere. Ni mwitĩi agathi na ndari mbere kana ni kiugo kiu kimakagia kioimire ku. Mwathani arogocwo. Ti uyu ndari mbere kana ki? Icio ngaciugo ni cia Kalidei Pastor Lucy tutire cihuthagira guku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mandiko ma Ngai maroiga kuria thi gutire mundu hana Ayubu. Ni tondu ni mundu witigirite Ngai, ni mundu utiite Ngai, na tiga uguo ni mundu tangicukirwo ndu. No we no ucukirwo ki? Andu a Ngai Mwathani arogocwo. Oya imoko na iguru muge amen. Undu uria ungicukirwo. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ngai arokwehereria. Undu wothe ungicukirwo uhonokio-ini waku Ngai aroweheria. Undu wa gutuma wikirwo thoni Ngai arokwehereria. Mwathani arogocwo. Tondu Ayubu ndari undu areka atia? Na iguru ni ria confirm na rioiga Ayubu ni ndungata yakwa. Mwathani arogocwo. Ngai arogu confirm egiti-ini giake gia thamaki no twike we uikare ari we. Bwana asifiwe sana. Ndukende gukobia githiri
ndukende gukobia Lucy, ndukende gukobia uri ungi, ndukende gukobia ri angi. Ikara ari we tondu we niwe Ngai oi, na we niwe muhano wa Ngai, we niwe Ngai ekuhuthira o uguo tari. Bwana asifiwe sana. Take tucokera-ini ya gatatu. Nake Jehova agicoka akiuria Saitani atiri, ni uronanitie uhoro wa ndungata yakwa Ayubu, ukona ati kuu thi gutire mundu ungi uhana take. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Pastor Irogo tarugama. Muthuri munata wakwa ni aceririe umuthi, ni okirie umuthi gwitwo Samueli. Bwana asifiwe sana. Tokai haha na muke mutari Bible. Mundu utari ki ucu ukaio haha. Aya ni athuri a kigongona giki na ni andu turutite wira nao muingi. No ungiurio Irungu ukuria Irungu riku uria wikagira mubuto uria mutune. Samueli uriku uria wikagira mubuto wa neve blue na titaruta. Ekei turi urutani-ini katigwo Pastor Lucy mwathani arogocwo ucio wikagira mubuto ucio nduri kindu kingi wona ona nduririkanaga atiriri Samueli noigaga haleluya nereire Irungu ni agocithagia nduririkanaga mawega we wonaga o mao ucio ni roho wa Ngai kana ni wa Saitani uguo ni uingirire na Saita. Bwana asifiwe sana. Ni Samueli uriku uria muhinju mumuthio tondu brother ndukire munoru. Bwana asifiwe sana. Worio kiuria kia muru wa ithe wanyu uga uria ndungata ya Ngai. Ni tugucenjia miaririe. Bwana asifiwe sana. Uria ugocaga Ngai. Bwana asifiwe sana. Uria wendete Ngai na ngoro yake yothe. Mwathani arogocwo. Uria utumaga nginya wira wa Ngai ugie riri. Tondu na twaga kuga amen niwe ni oigaga haleluya. Haleluya. Ono ndu mwega ta wiki oguo ndambiriria wira Ngai ndambiriria kuona maundu mega kuri arataya uhete aku. Bwana asifiwe sana. Ucuke rekei uthenge thiini wa tunua twitu meciria-ini maitu miariria-ini itu. Umenyaga mundu ni tondu wa nguo iria, umenyaga mundu ni tondu wa maundu maria. No utungata-ini wa Ngai athinjiri Ngai athinjirwo othe matiagira andu mauthi. Ni uriku ucio David toka ati ni muthuri uriku ucio ni uria waragia niri. Bwana asifiwe sana. Hari uria muya andu aya nao hari uria Saitani akiurio ni Ngai ni uroranitie uhoro wa ndungata iyo yakwa. Wona ni mundu utari ki ni mundu utari ki. Bwana asifiwe sana. Ni mundu utari ni hakiri undu ungi ikarai ithi tuima uhoro wa mihumbire. Pastor Daniel mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kariuki mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witu aturathime na Ngai witu atuhe ugi wa muonere wa maundu na mucokerie wa maundu. Tondu kigeranio kiria gigukorwo gikiritu ni gia ciuria, kigeranio kiria gikuguithia andu ni gia ciuria nditu na ingiona ndwihota gucokia. Haria waremwo gaki niguo Paulo atwirite. Haria waremwo geka atia ugeterera roho wa Ngai agucoke na kwariririe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini ka muikarire uria muraikara nie ngithuthuria thi ya kiroho thiini wanyu mutire thi muiguru muno no mumugenderi. Haleluya. Arenda inyuothe mukorwo mwiki, arenda inyuothe mukorwo mwiki
nĩ tũratwarana andũ a Ngai arenda inyuothe mũkorwo no gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhana we mũhoere waku mũinĩre waku mwĩtungatĩre waku ndũgetĩkĩre gũtungata ta mũndũ ũrĩa ũngĩ tungata ũguo rĩ ũguo nĩguo Ngai akũĩ ũguo nĩguo Ngai akwandĩkĩte noguo nĩguo Ngai aroiga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana ta irũngũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus gũtirĩ mũndũ ũhana ta Pastor Lucy Ngai nĩ akũĩ na rĩtwa rĩaku gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana tawe Bwana asifiwe sana no karutĩrwo ũira no ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ Saitani nĩ akũgendeire Saitani nĩ akĩte atĩa nĩ akũgendeire ta rĩu niĩ ahunjia makĩnjuka na hau mũiga gũtirĩ kamũndũ kang'athia ta gaka ka Waithĩra harĩ o ũrĩa ũcuka ndũgecirie ndwaragĩrĩrwo na nĩ karĩ kaũndũ kangĩ mongagĩrĩra okorwo mũtirĩ mwamenya gũtirĩ mũndũ mũtũrĩku na mwĩtĩi ta ũyũ na nĩma hagwĩtĩĩa rĩ ai niĩ ndĩ namba no nĩ tondũ wa Mwatha akĩrĩ maandĩko by the way mwĩtĩo ũrĩa Ngai athũire nĩ worimũ no mwĩtĩo wa kũmenyana na Ngai nĩ wa ũũgĩ Bwana asifiwe sana ũguo na korwo no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwatha getĩaga na gatirĩ mbere kana thutha niĩ nĩ ndĩ mbere na nĩ ndĩ haleluya na gũkũ nĩ kũhanana na gũkũ Mwathani arogocwo ta rũgama mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ ta rũgamai uge na gũkũ rĩ noho gũkĩrore na gũkũ gũtihanana nago onera ũcio mũriganĩtie na gũkũ gũtihanana na gũkũ Bwana asifiwe sana ũguo we nĩ ũrĩ mbere na nĩ ũrĩ na Ngai akũĩ wĩ original na Ngai akwendete o ũguo ha ũguo na korwo nĩ tũgwĩtĩĩa nĩ tondũ wa Mwatha ti mwĩtĩo wa indo cia thĩ kana mwĩtĩo wa thĩ nĩ mwĩtĩo wa kũmenya harĩa twĩtĩtwo na harĩa tũthurĩirwo na hatirĩ ũcuke na rĩrĩa Saitani atũgendera igongona-inĩ rĩa Ngai nĩ tũmũtaũkagwo tũkamwĩra Saitani tathiĩ tũtige ithuĩ tũrĩ a roho mũthe na nĩ twĩtĩkĩtie thakame ya gatũrũme Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana Ngai akũĩ wĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke tiga kwĩĩkĩra nganja tiga kũgĩa na nganja we wĩ mũthure na wĩtĩkie wĩ mũthure rĩ ũgakĩona Ngai andũ arĩa matarĩ athure na arĩa matarĩ amũre gũtirĩ mũndũ ũkona Ngai nĩ ndungu cia gwakia mwaki kwa ngo na we ndũrĩ rũtungu we wĩ wa gũkũngũiya ũthamaki-inĩ wa Ngai we wĩ wa kũnenehia Ngai witũ we wĩ wa kũgoca Ngai witũ Bwana asifiwe sana na we wĩ wa gũkaina rwĩmbo rwerũ na ithuĩ tũtigwĩtukania na thĩ ĩno na tũtigũikara ũrĩa andũ marenda na ciũria cioka nĩ tũgũco Bwana asifiwe sana ciũria cioka nĩ tũgwĩka atĩa haleluya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku gũtirĩ mũndũ ũhana tawe wakorwo nĩ ũkũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩ original kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩwe Bwana asifiwe sana na ndũkeigue ta ũtarĩ mũndũ mũkinyanĩru tondũ hotaga gũthoma Gĩkũyũ kana Gĩthweri githĩ ndũiguaga mũgambo ũcio ũiguaga nĩ wa Ngai kiugo kĩu ũiguaga nĩ kĩa Ngai na nĩkĩo gĩgũgũtongoria nginya ũkinye ũthamaki-inĩ wa Ngai ithuĩ tũtirarũĩra tũkinye ma university kana mawabici marĩa manene maraheanwo wĩra nĩgetha ahunjia matahwo ithuĩ tũrakũngũiya ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtathiraga na ũthamaki-inĩ ũcio nĩguo tũgwĩtĩĩa nĩ tondũ waguo nĩguo tũkwambararia nĩguo tũkũnenehia nĩguo tũkuga nĩ ũthamaki ũtathiraga na ũthamaki-inĩ ũyũ twĩkuo mũno ithuĩ hamwe na ciana tũrĩ andũ original Bwana asifiwe sana na igũrũ rĩgatũ confirm tũtirĩ ũcuke na nĩ mandarora mũtirĩ ũcuke ta rĩu thĩinĩ wanyu reke ndĩmũhe thiri ĩmwe yanyu mũrĩ athĩki haha gũtirĩ mũndũ itangĩta o mokaga ihenya irũngũ ĩyo mũrona haha mũrona ta mũng'athia akinyaga wabici akĩinainaga ndathiĩ kwendaga atĩa ndiuma na ũrĩ ngwendaga gũkũgeithia na ngwĩre ndĩrĩgĩte kũnjikia kĩndũ bara ĩgathi Mwathani arogocwo mũtirĩ ũcuke
muracukirwo ta kigongona kia Ngai uguo na wa Saitani agendanira hamwe nawe menya arakuma thutha tondu thiini waku wina Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Na we niwe mũriũ wa Ngai ihinda rĩrĩkũ? We niwe Ngai athurĩte ihinda rĩrĩ ũtĩithie Ngai ta ũrĩa Ayubu atĩithirie Ngai, ũgocithie Ngai ta ũrĩa Ayubu agocithirie Ngai. Ona magerio moka-rĩ tiga kũma tero ũcio mũriganĩtie, tiga kũmaka. Waya gũkorwo wĩ kĩgeranio-inĩ kĩa mũrimũ, waya gũkorwo wĩ kĩgeranio-inĩ gĩa kũremwo nĩ gũthomithia ciana, kĩgeranio-inĩ kĩu no ũkaruta ũira oiga na kaĩ niĩ ciana ciakwa ndiamenyire ũrĩa ciathomire kaĩ ona ndaigua nĩ cieka bo ndambire kũrora kana nĩguo kaĩ ona ndaigua nĩ maingĩra university ndambire kũrora kana nĩguo tondũ mũgendere waku, haleluya, igũrũ nĩ rĩra confirm na rĩkoiga ndũrĩ ũcu. Ũguo njĩra ciothe iria Saitani ahingaga, mĩario ĩrĩa Saitani araria igũrũ rĩaku, Roho wa Ngai nĩ amĩthengetie. Noguo nĩguo Ngai egwĩka na egũtwarana nawe kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩ. Haleluya. Mwathani arogocwo. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai atĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana kĩ? Nĩ gũtuĩka nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke na kũrũngĩrĩra nĩ mũrũngĩrĩ, nĩ mũrũngĩrĩ, mũndũ wĩtigĩrĩte kĩ? Ngai, na agathemaga maũndũ marĩa moru. Ugai ameni. Haleluya. Haha nĩho harangenia na kinya rĩu-rĩ wĩkindĩru wake no aũgwatĩirie. Ugai ameni. Ugai thutha wakwa. Ona rĩu-rĩ wĩkindĩru witũ Ngai-inĩ no tũgwatĩirie. Ona thĩ ĩno yainainio, ona thamaki mainainia makanitha, wĩkindĩru witũ kiugo-inĩ kĩa Ngai no tũgwatĩirie, no tũgwatĩirie. Na mĩtego yothe Saitani ambĩte Ngai nĩ atwehereirie na Ngai agatũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Wĩkindĩru waku kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrũmie wega, ũnyite wega. Mwathani arogocwo. Ndũkae kwagaga, ndũkae kũinaina, ndũkae kũgĩa na kĩ? Na guoya. Mwathani arogocwo. Mũndũ wĩkindĩrĩte ndakoragwo na guoya. Mũndũ wĩkindĩrĩte nĩ amenyaga ũrĩa arenda na ũrĩa atarĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ amenyaga ũrĩa arenda na ũrĩa. Mũndũ wĩkindĩrĩte nĩ agwatagĩrio ũndũ ũrĩa endete. Wona wekindĩra wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, gwatĩria kiugo kĩa Ngai, menyerera maathani ma Ngai, no twarane na Ngai ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai, nĩgetha Ngai akũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Wĩkindĩru waku tũra ũgwate, wĩkindĩre wega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na ndũkae kwagaga. Ndũkae gũthikĩrĩria andũ, thikĩrĩria Ngai. Ndũkae gũthikĩrĩria arata no magũthinĩkanie. Ndũkae gũthikĩrĩria arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo no magũthinĩkanie, no matua nĩ maku. Matua nĩ mau. Mwathani arogocwo. Ĩra Ngai, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndakũhoya ũhe wĩkindĩru mwega kiugo-inĩ gĩaku na ngindĩrie kĩgongona-inĩ gĩaku ngũtungate. Ona Saitani ang'endera rĩrĩa ndĩ wĩra-inĩ waku nĩ ũhotanagĩra, nĩ ũndũagĩrĩra na nĩ ũrĩtũũraga ũndũagĩrĩra, nĩ ũgũtũũra ũndũagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Rekei tũikare thĩ tũrĩkĩrĩrie raini ĩyo ya gatatũ. Atĩ rĩu wĩkindĩru wake no aũgwate, ona tondũ ũraningĩrĩria ũhoro wake atĩ ndĩmũnine hatarĩ kĩ? Bwana asifiwe sana. Haleluya.
ona tondu uranjira thie ngaharaganie kigongona gia Theophilus atari gitumi, andu acio kai no manyitite kiugo giaku wi, andu acio kai marumagirira Ngai wa iguru wi, andu acio kai mahunjagia kiugo kiria kio wi, ona tondu uranjira thie ngamaharaganie hatari. Bwana asifiwe sana. Ngai arwagira wira uyu wake, Saitani arwagira wira uyu wake wa Ngai gitumi gia guka kuharagania. Bwana asifiwe sana. Saitani ni ekwaga gitumi gia guka kunina wira wa Ngai. Saitani ni ekwaga gitumi gia guka kuharagania wira wa Ngai. No wira uyu wa Ngai wikindirite no kagwatiria wikindiru ucio ni tondu waku. Ni hari uira uria urutaga wa kigongona. Uira ucio ni utoragia Saitani. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu marutaga uira mwega muno. Nie ai Theophilus ndikuma niki kwaragio kiugo kiama, Saitani agacoka thutha. Bwana asifiwe sana. Uira ucio ni ugutuma Ngai aririkane wira wake, na wira wa Ngai ndukurikanwo ni tondu wakwa ndi nyiki, ukuririkanwo ni tondu waku, na ni tondu ucio muriganitie, na ni tondu wa arata aitu wothe aria maragiriria wira wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nituratwarana. Nituratwarana. Twira-ini ya kaigana. Nake Saitani agicokeria Jehova akiuga, ni gikonde kia mwiri gikurite kingi. Eni ona mundu aruta indo ciothe iria enacio niguo, ona mundu aruta indo iria enacio niguo akure muoyo wake. Nori tacoka utamburukie guoko umuhutie mahindi na nyama cia mwiri wake, nake ndari hingo ategukuruma. Ugaio na twathina tutikuruma Ngai. Gutiri hindi ategukuruma uthio-ini waku. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nigetha witikio imugitire niho ngwendaga tukinye. Tareke tuge hamwe nawe thiini wa Ayubu 2 muraini wa 6. Nake Jehova agikira Saitani atiri, ndamuiga moko-ini maku, no riri muoyo wake mutigire. Haleluya. Nake Jehova ugawanirire, nake Jehova agikira Saitani atiri, ndamuiga moko-ini maku, no riri muoyo wake mutigire. Ni ukugerera kigeranio-ini kiritu, no ni uhitukite ni tondu wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Maruo maria mothe wanagerera thiini wamo, Ngai ni agutigeirie muoyo. Na nikio ni uthiaga ringi ona kuona mundu murwaru, tatumia yakuru na thuria yakuru, ugakora ndarahota kwaria wega, no agakwira nie ndina thayo na koro ni njega, ni ndigeirio kanua gakuga Jesu ni Mwathani. Uguo Saitani ona ahutia ikonde. Bwana asifiwe sana. Ona ahutia maguru, kanua na ngoro ni igitiirwo ni Ngai. Ngai aromugitira, ngoro cianyu itikahutio, ona mĩĩrĩ yahutio, ona mihuko yahutio kwage mbeca, ngoro cianyu ni cikare ci theru, mukuria na munyue na mwihumbe, na ciana ithome tondu tutigeirio muoyo, ona uchumi ungithuka. Mwathani arogocwo. Ona thina ungiingiha bururi-ini, ona mirimu ingihe, ni hari kindu tutigeirio ni Ngai. Haleluya. Ngoro ni njega na ina tha ucio ira Saitani ndendaga kuigua. Bwana asifiwe sana. Hindi mwe ni twehingire na andu twatungataga nao gathaithi, gwituika ni tuguthie kwihingurira kwa mwari wa ithe witu umwe, akiuga gwakwa kwina kindu mukiria, na hindo ni ihwa ria thiku mugwa tugikiuga ati aya na Ngai ni aragiria andu. Oriri twaharuruka ri mwari wa ithe witu uka na twari onake kirima, oiga ati ndikumugweta ritwa tondu ni oikaine muno, tuthie tukahingurire gwake. No guku kwa mwari wa ithe witu gutiari giti kia guikarira,
ona ndari muthini iyo yari ngia no ngoro ri mwathani arogocwo na uira no tungata wa Ngai ri ari gitonga mwathani arogocwo no nginya gite gia guikarira gutia riu tuonanagia atiri na muthuri umwe riu mari andu 14 ni ekumahota tukira na muthuri cio nake Ngai witu no akimurathimite akiuga gwika atiriri ni ngumuhumba thoni ngutengera nduka-ini thie ngure tumigate na turia tuke ndimunengere kamurango gathu andu a Ngai ni mahumbiranaga mwathani arogocwo ngimwira tiga guthie no ngakwirite ndari no ngakwira umuteithie tigana na uhoro ucio tugithie tugikinya twakinya muro wa ithe witu hau nja hari kagwa komu ka muiru na gatigarite o kamwe na kari na turungu 13 na mundu agitinirio gake akimera agitira ngwenda muhingurire guku tondu horo uria muma thiini waguo wina samata kigwa giki Bwana asifiwe sana andu akungurika makinguri akigia mundu wa muri na riu aturutithia wira wa noguo niki gutuma tume tondu haria twathiagira kuhingurira ri kuri andu moimite kwao ta kuma haha nginya Githurai 44 na thie kuhingo ithe ti uri mugithi ndungingirite gwa kuhingurira kuo kone kwari na kindu ngiria mwathani arogocwo no tugithia gituicuhiria kagwa wega na gatiarikaga ni kuma na riu tondu ndo cio ni marorete iguru no nginya ngiginyane na kagwa kau na demonie nike andu a Ngai maharurukaga kirima atia muhunjia we nduri hindi ungirwo thiu hingure ni mundu wikire meciria ni irio acokia kuhe kigwa ngimera ucio ni we Ngai uria turatungata umuthi ni tukwaga kuria nyama ni tukwaga kuria mboga ona ni tukwaga gacuru ga kuhingura kana ga kuharuka kuma kirima no twaria kagwa mwathani arogocwo mwanegena ni thina Bwana asifiwe sana no hari undu mwe ndataukwo kirathimo giothe kiuma giuke moko-ini ma mutumia uyu ngira mutumia ucio turia marumore wa ithe witu na ni thengio ni gutuhe gia kuria na gia kunywa tondu kigwa ni kuria ukahiho kame kati kuria na kunywa rekei twarie mati kuria na kunywa andu a Ngai ti kuria na kunywa we ona koma kagwa komania na ki ukomania na kono na ni koja ndaiguire ta ndahuna ndaigua nginya ta ite sapa mwathani arogocwo no ihoya riria twahoire mucii-ini ucio gutire mundu twari nake kirima-ini kiu utonete Ngai gutire mundu utambararitio ni Ngai uguo gacama kau twaiguire haleluya noko turaigua na ihinda riri ona saitani atugendera ona ni ndakugaithiria sama wa muturire thiini wa ritwa ria Jesu ona kuri kurito wegiginyana na kagwaga tondu kari ona gacukari Bwana asifiwe sana mundu agiginyana na kagwa ki ona ria mendire kwaria uru ngimera no ni wega mugie na ugi wa Ngai ni wega mugie na umenyo wa Ngai ati umuthi ni tukuhingura na kagwa no rucio haleluya tugakorwo na mafiriji tuigite irio cia kuria tugakorwo na makumbi tuigite irio cia kuria tutirehinga ni kwaga turehinga tondu ni Ngai twende mwathani arogocwo ngimena muhinguke maitho muone twathondekerwo muturire umuthi tutikuria na tutikunyua no rucio no tukaria uria tukenda no tukanyua uria tukenda no twerwo atiriri mundu agiginyane na karungo gake tondu rugendo no rurai Bwana asifiwe sana na mutumia ucio akirathimwo muno ni Ngai ona umuthi ndirahurirwo thimu ni muiritu ni kana ka mwana wake karanjira ko kenyewe riu ni nguka gucerera bishop tondu mwatungataga na cucu witu na ni nguririkana hindi wa ndathimire na Ngai ni andathimite na kameri gakwa onokorwo ti kanene iyo ni refu iriku ikorwo cuwe ndatunyitire ogeni na atuhe kagwa mwathani arogocwo iyo riu ni refu iriku ati meri tiga tutaringanaga ithira ngira mwirire teka mutu au Bwana asifiwe sana aranjira utungata uria mwatungataga na cucu witu nie ni ndiwonete na ni nie ndireire murio wa utunga
ndirarika ndacungua ndarĩ mwega tondũ rĩrĩ tũkĩhingũra tũhingũrithagia na igwa ũguo mũrĩ o wa gwake rĩ wacokereire kana kamwa. Bwana asifiwe sana. Ona ciana cianyu irogaya mũrĩ o wa mũtungatĩre, ona tũcũcũ twanyu tũrogaya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. We nĩwe ũkũgiginya na mũthenya wa ũmũthĩ na karũngo ga kĩgwa, no rũciũ mwana waku nĩ ekũgaya, gacũcũ gaku nĩ gekũgaya, kaguka gaku nĩ gegwĩka atĩa? Nĩ gegwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũguo na ikonde ciaku cia kũrũrĩra no koiga Jesu nĩ mwathani, menya nĩ Ngai ũrakũhotithia, menya nĩ Ngai ũragũteithia. Ũmũthĩ nĩ ũkũgerera ruo-inĩ no rũciũ ndũkagerera ruo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩndirikanaga rũgendo rũu rwarĩ rwa mahoya marĩ maritũ mũno, na Ngai witũ nĩ atũteithirie na maũndũ marĩa twendaga no makĩhingire, na no tuonete Ngai agĩka maũndũ manene. Ũguo ndũkamake ona wakorwo wĩ rũgendo-inĩ ta rwa Ayubu, menya nĩ Ngai ũkwende. Na rĩrĩa wona wĩ thĩna-inĩ tiga kuona ta Ngai agũtiganĩirie. Rĩrĩa wona wĩ mbara-inĩ nditũ tiga kuona ta Ngai ariganĩirwo nĩwe, tiga kuona ta Ngai atakũĩ, Ngai nĩ akũĩ. Kwĩ hĩndĩ kwa baba witũ mũnyinyi kwarugagwo cabaci, tũkarumaga baba witũ, na rĩkorwo baba witũ nĩ ũrĩa baba witũ mũnyinyi, baba wanyu mũnyinyi ndagĩtuĩka thoguo, tũkarigagwo atĩ nĩkĩ gĩtũma baba witũ ndatũgũragĩra mũtu wake, ndangĩahoti. Onawe wanerirĩria gĩtonga gĩa itũra toni, onawe Pastor Lucy wanerirĩria mũndũ wa itũra ũrĩa rĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu tiga kũmwĩrirĩria rĩngĩ, Ngai onawe nĩ agũcenjeirie mũtũrĩre, ona ciana ciaku nĩ icenjeirio mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twanerirĩria Ngai na rĩko gwitũ nĩkuo kwa family ya ng'ani. Ona kwĩ hĩndĩ ndagĩte ndũgũ na kairĩtu getagwo Cikũ Kanduberi, gaceke ndũkanathondeke ndũgũ na tũirĩtu tũu tũceke tũirũ tũtikorwo twĩtwe, na gatwarire kwa mũthuri ũngĩ wĩtagwo Karera hau haitũ, tondũ nyũmba ĩyo nĩ ya ihi, na no menya nake nĩ mahithanaga, kana mũtigereire kũu mwenda gũtua mũrĩ ahonoku, anake nĩ mahithanaga. Ngakĩra mwanake waku na rĩu ũmenye ũmũthĩ rĩ ndĩna kairĩtu karace, no rĩrĩ cabi cia nyũmba ĩyo ndiũĩ kũrĩa ciga. Kanjũririe atĩrĩ na gũkũ no kwanyu? Nĩ mũndũ wa wĩra ũthire na cabi to tũikaraga na kĩ, no mũndũ wa wĩra nĩwe mwene indo, tũtikũgarũrania. Haleluya. Ngai witũ arotũhe mũtũrĩre witũ tũtekũ fake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Niĩ kairĩtu kamanyokera hau no mũthĩ kũrĩa gathi, to nĩ kamenyire ũyũ nĩ mahe, na mũndũ ũrahenania mũciĩ mũgima nĩ kwao rĩgithio na twage kũiya ũthire. Bwana asifiwe sana. Githĩ twakũiya ũthire, rekei twarie ma. Mũtũrĩre ũrĩa twanatũra wa maheni Ngai nĩ atũgarũrĩire. Mũtũrĩre ũrĩa tũratũra nĩ wa gũtungata Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia no tagarũrũkaga, na nĩkĩo itamũhenagĩria kĩgongona-inĩ, to maheni mothe nĩ ndahenanĩtie magathi. Waigua mũndũ akiuga nĩ mũhonoku ũkamenyaga he harĩa arute. Bwana asifiwe sana. Ĩra ũcio mũriganĩtie ndũkanahenie Cikũ atĩ kwayua neighbor nĩkuo gwaku. No nĩ njũĩ inyuĩ mũrĩ ahonoku, mwahonokete tene mũtiĩkaga ũguo. Ithuĩ no tũkĩgereire kũu. Ndũĩ rĩngĩ mũtionaga ta tũrĩ andũ. Tondũ wega gũikaraga ta mũndũ. Haleluya. Na Ngai witũ aromũhotanĩra na mwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tũra mũtũrĩre ũrĩa wĩ waku, tondũ ũcio nĩguo Ngai akũĩ na kĩ. Ũguo nĩguo Ngai akũĩ. No menyaga atĩ rĩrĩa wathiĩ kũrũgama njĩra-inĩ cia Ngai, Saitani arĩ o hau. Rĩrĩa wathiĩ kũruta magongona ma Ngai, Saitani arĩ o hau. Rĩrĩa ũrambararia moko maku na igũrũ, Saitani arĩ o ha. No nĩ tũkũhotanĩrwo nĩ Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Twĩra-inĩ ya kaigana Tareke tũcoke raini ya gatandatũ. Nake Jehova agĩkĩra Saitani atĩrĩ, nĩ ndamũiga moko-inĩ maku, no rĩrĩ muoyo wake mũtigĩre. Mwathani arogocwo.
Uguo kigeranio giothe okugerio ni ukuhituka. Kigeranio giothe okugerio Ngai witu ni ekureka no kuhituka kigeranio giki hamwe na nyumba yaku. Mwathani arogocwo. Ukuhituka no hituke biu. Bwana asifiwe sana. Uguo ndukae kurira ringi na ndukae kufake maisha. Uhenanagie. Hallelujah. Onorori muthenya ungi no Ngai gutukura twina Reverend Lecho kwiri twarugamite hari uguo Kasarani tukiingira bara ya mwiki hari uguo tukiona andu ni maraturora muno ni uria tutherete na twi stage twiranage ona reke tutigire ngari na hindi iyo nduri reke itwarie mamutikorete hau kana ni ndikorete. Bwana asifiwe sana. Ona ukire mahuraga thimu. Alo. Ngari no amethambia ni yathera. Kimitware mucii ni nguhuthira matatu tu. Atiri na thina. No ni maisha fake. Riu uguikara maisha maria mema. Bwana asifiwe sana. Ona ugithie ha mama wa nyeni mama kipanda boga sijui uria magitagwo. Uthia na thimu. Alo. Asa mabutikaruga nyama reke ituria greens. We are missing greens today. Na nduri nginya mbeca cia gakua. Ira Ngai akohe muturire uria wi waku. Bwana asifiwe sana. Weherie maisha fake tondu Ngai akui mundu utari ucuke. Nigana mana hura thimu kibanda-ini kia nyeni. Inyuĩ ni mukuhonoka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gwendaga muthi turie tuthukuma ntigana ina ngokuyo mige iwega firiji na hatiri kindu andu a Ngai ni akui na nio ihinda riu nduri na ngo no rucio ni arakuhe nguku. Mwathani arogocwo. Nio ihinda riri nduri na ngari no rucio ni agukwihokera ngari ya. Bwana asifiwe sana. Na Ngai aramwihokera maundu manene moima muturire-ini wa maheni na moima muturire-ini wa kuhena. Bwana asifiwe sana. Tariu ni ngiragia andu guka ha kuhurirwo mbica na ngari ino kwanja iritu na anake onage mundu ang'eng'anite na renda ikie status ini orio iyo machini ni yako na siyo ya ikara maisha maria me maku tondu Ngai arenda hau urugamite akurute hau athie agiguthomithagia na egutigirira ni wamukira o kiria wirireirie thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Taithio na hujia twana kihenania kundu kuingi. Hujia ndo ikuhotwo ni taki. Kandige kumwecia hujia Pastor Lucy ndakamake. To niguo mwetereire. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai nioi Ayubu wake uria atari. Ngai akui na maritwa maku na nioi uria hana nioi refu uri riu wetiga kwenda gwitwara kirathi kiu ureruta riri-ini wa Ngai ucio agukinyitie weruta umenya ni uguikara ngaha no weterera Ngai agukinyie riri-ini uyu agutware riri-ini ucio ungi ni ugutwarana wega na Ngai. Mwathani arogocwo. Ayubu Saitani akirwo ndakunengera mwiri wake no ngoro yake. Bwana asifiwe sana. Muoyo wake ndukahutie icio ni ciakwa ndige ucio niguo irore rarutirwo ni Ngai umuthi uguo ndukae kwirigwo uikare wimenyete na witaukitwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri thiini wa raini ya 7 nake Saitani agikiuma hau uthio-ini wa Jehova agithie agigikira Ayubu ironda iruo muno gwata makinya make ma maguru o kinya cumbi. Mwathani arogocwo. O kinya cumbi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Andu a Ngai Saitani ni ahoyaga rutha nigetha arehe murimu ucio wi naguo nigetha arehe thina ucio wi naguo nigetha arehe ruo ruu wi naruo na ringi ni akoragwo arekereirio ni Ngai
akerwo thiurore wona mundu ucio ndangiugukwo, mundu ucio ndangicenjia, mundu ucio ndangigaruruka. Ndukae kugukwo, ona wakorwo wina cancer ndukae kugukwo, uga Jesu ni mwathani. Ona wakorwo wina diabetes ndukae kugukwo. Ni ironda iria Saitani arehagira andu anga, no gatagati-ini ka ihinda riria turi, ironda icio itigukuraga, cancer yo ndigukuraga, HIV yo ndigukuraga, tondu ni kironda uike. Ni turatwarana? Blood pressure yo ndigwika atia? Ndugukua we. Ona ni urithiaga handu ukuihaia na tamakani na ndiwe ni atia ndirigite kunywa dawa cia pressure ndina miaka igana. Ni Saitani ukuririkanagia he kironda ndaguikiirie, no ni wahotanirwo ni Ngai. Riu nawe akenda gugucokia na ki? Nawe mwire o miaka ĩyo ĩtatũ ndĩraikarĩte Saitani ri, niĩ mwene kuga njikirio ironda nĩ ahotane, ũguo ndigũcinyua rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ironda iria tũikĩirio nĩ ndaimono, Ngai tũhotanĩre thĩinĩ wacio. Mathĩna marĩa tũikĩirio nĩ Saitani, Ngai tũhotanĩre thĩinĩ wamo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Arthritis ĩyo ũrona nĩ kĩro, nĩ kĩro, nĩ kĩronda. Na rĩngĩ ti kĩronda gĩa thingu. Na haha ũnyite nĩ harĩ mũrimũ na nĩ harĩ ndwari. Mĩrimũ kaingĩ na kaingĩ ĩkoragwo ĩna mĩri tondũ nĩ ya kĩhumo. Ndwari, ũngĩrwara ndwari ya arthritis ĩtarĩ ya kĩhumo, ya kũgerio nĩ Ngai, nĩ ũmĩhonaga raithi. Tondũ nĩ ũkoragwo ũkĩigua na ngoro yakwa na ndarwara rĩ ndĩrĩ na thĩ. No mũrimũ wa kĩmerera wambagia kũruta ũira. Cũcũ akuire Mande nĩ mũrimũ ũyũ wa cancer. Baba akiuma thutha ũcio nĩ mũrimũ ũyũ wa cancer. Tata witũ wa mũrĩmo onake akuire, ũcio nĩ mũrimũ. Na mũrimũ rĩ rĩkoragwo rĩrĩ iherithia rĩrĩa andũ kwaga kũigua kana andũ kuma njĩra-inĩ cia Ngai. Ngai nĩ arekagĩrĩria mahũra ma mĩrimũ nĩ tondũ wa waganu. Nyũmba yanyu no ũkore kwanyu nĩkuo kwahũragĩrwo mbũgũ, ũkanyu agĩkua nĩ cancer. Na tondũ mũtiamomorire magongona macio, mũrimũ ũcio gũkorĩte cia nĩ tũratwarana, ũgũkorwo thiĩte generation to generation. Ithiru na nĩ kũrĩ family andũ magũrũkaga, gatuĩka family ĩyo rĩ andũ a wothe nĩ magũrũka. Kũrĩ ũndũ wekĩtwo ũtakũgocithia Ngai, Ngai akĩmahũra na mahũra ma mĩrimũ. No ndwari ikoragwo cirĩ cia andũ a Ngai, ndwari nĩ cia Ayubu. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ igũcoka ciĩke atĩa? Cithire. Ndwari iria mũrwarĩte irothira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngetĩkia nĩ ikuĩrĩirwo na igaitĩrwo thakame nĩ tondũ wa hinya na ũhotani wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa ciana ciao cikoragwo ihetwo iheo itiganĩte, mũbatiĩ kũrũgama mwanya-inĩ mũno. Mũbatiĩ kũrũgama mwanya-inĩ mũno. Tondũ iheo cia Ngai nĩcio Saitani ateng'eranagia nacio, nĩcio Saitani aguthũranaga nacio. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ arĩa talented ona matiĩgũmagĩra, matigaga wĩra omenda. Tondũ mũndũ ũcio ndareka atĩa? Ndaramaka. No andũ a gũthomera nĩo mathaithia. Nĩ ndagũthaitha ndũkabute, ndĩna ciana nyinyi, kamwe ke university, kamũtumia ũrĩa mũkũrũ kegetu, kamũtumia ũyũ wa kĩheo iga ndũbute kwani iko nini. We nĩwe Ngai, tondũ nĩramenya kĩheo gĩake nĩ kĩa. Bwana asifiwe sana. Ciana cianyu irogĩa na iheo cia Ngai, mũkiumagara na mũkĩhũndũka iromenyererwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nikĩo wonaga nĩ kũrĩ andũ mathaithanaga wĩra-inĩ na kũrĩ matathaithana, tondũ kĩheo kĩrĩa menakĩo nĩ kĩa Ngai. Tau niĩ ndingĩgũthaitha ũtungata-inĩ tondũ tiwe nĩ Nga. Ndũrigagwo njaga gũthaitha nĩkĩ? Ndũrigagwo ithuĩ ndwakĩmenya ũmũthĩ, tondũ nĩ kũmenya niĩ ndĩmwĩte na ndeta na njire ona kũndũ werũ-inĩ, Ngai no egũka. Hĩndĩ ya corona
kanitha ciahingwo umenye nginya sadaka nĩ yahi. Bwana asifiwe sana. Mureciria twarĩaga kĩ? Ngĩra Ngai ndĩrĩ o haha kanitha no mũhinge ndokire ngĩra Ngai niĩ nĩ njũĩ mbeca gwaku ti hinge. Nĩ makanitha mahi? Nĩ makanitha kĩ? Na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩrĩa ũkũnyambararia. Na ũguo nĩguo Ngai ekire. Hĩndĩ ya korona nginya andũ makĩnjĩta mũrogi. Bwana asifiwe sana. Ũyũ rĩ, ũyũ nĩ ta mũro. Rĩrĩa andũ marakua nĩguo nake arambara. Na tũtitigithĩirie. Mwathani arogocwo. Onawe Ngai arokũririkana. Hĩndĩ ĩyo kũhingĩtwo nĩguo TV irahingũrwo. Ugai amen. Andũ makahunjĩrio kiugo kĩa Ngai. Tondũ rĩrĩa kwĩ mahũra ma Ngai, Ngai nĩ gũtharatharaga Mũisiraeli. Ona rĩu mwaka ũyũ wĩna mahũra ma Ngai, Ngai arogũthara na gũtharĩra rũciaro rwaku. Na no tũkwambatĩra. Haleluya. Na no tũgũthiĩ mbere mũno. Mwathani arogocwo. He mũndũ ũmwe wanjũririe atĩrĩrĩ, thiri akoragwo arĩ kĩ? Ngĩmwĩra thiri no kwenda Ngai na gũtaũkwo nĩ mathana mahi. Andũ makĩina korona rĩ, niĩ na niĩ ndĩhangĩtie thahabu na be. Mwathani nginya cia andũ aya marakua nengera cirute wĩra wa nĩguo twakire kĩrĩma gĩkĩ kana tiguo. Mwathani arogocwo. Na rĩu Ngai rĩ, tondũ ndona nĩ kũrahĩtana rĩ, he mbeca i njake kĩrĩma i. Korona ingĩ handũ makonaga gũika. Ũkĩheo cia kĩrĩma. Haleluya. Ũgekĩrwo twaku twa mũhu. Rekei ndĩmũhingũre maitho. Hĩndĩ ciothe kwĩ mahũra ma Ngai, wĩ mũndũ wa Ngai, ndũkanatwarana na mahũra macio. Thiĩ keheri-inĩ wĩre Ngai nĩ ndataũkwo, nĩ ndamenya nĩ ihinda rĩrĩkũ tũrĩ na nĩ mathaa marĩkũ tũrĩ na nĩ mĩthenya ĩrĩkũ tũrĩ. Tondũ maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, thungũrũrũ, cũcũ wa njoka, ndirahũgĩ na mũrwaru nĩ ikũranaga mahinda macio magwĩka atĩa. No andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma cira. Ũngĩrũmbũya matuĩro ma cira wa Jehova, nĩ ũgũkũrana rĩrĩa bũrũri wĩ mahũra-inĩ ũkamenya ũkũrũgama. Nĩ ũgũkũrana rĩrĩa thĩ yarekererio ng'aragu ũkamenya ũkũrũgama. No ti kũnegena ta Isiraeli. Watũrutire Misiri, ũkĩ ũtũninĩre gũkũ. Ona nĩ matoĩ kiugo cindwe. We Musa wĩ cindwe no matiakĩo. Mũnyaka matoĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tero cio mũriganĩtie. Ngai nĩ akũhe ũũgĩ wa gũkũranaga mathaa na mahinda ma Ngai. Isaia akiuga, na nĩ gĩkũnjo kĩrĩa gĩathomirwo nĩ Jesũ thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Jerusalemu, hekarũ-inĩ ya Jerusalemu ĩrĩa yakĩtwo nĩ Sulaimani, atĩ Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohoro, harĩ handũ hangenagia mũno ũhoro wa gũkũrana mwaka wa Ngai. Hau tũtitaragĩrio mũno. Nĩ wega gũkũrana mĩaka ya Ngai, nĩ wega gũkũrana mĩeri ya Ngai, na nĩ wega gũkũrana matukũ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Arĩa me korokoro-inĩ merwo nĩ mahingũrĩirwo. Ũngĩkorwo wĩ korokoro-inĩ ya thĩna, Ngai agakũhingũrĩra wakorwo wĩ mwĩhokeku hĩndĩ ya mahũra make. Wakorwo wĩ korokoro-inĩ ya mĩrimũ, Ngai ũyũ agoka agakuohora tondũ nĩ wakũrana mahinda na mathaa. Mwathani arogocwo. Mahinda na kĩ? Mahinda na kĩ? Nĩ tũratwarana na Ngai. Tarũgamai na igũrũ twambe tũgoce. Brother Irũngu. Tero cio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Twambe tũgoce Ngai. Twakinyĩra raini ya kaigana? Bwana asifiwe sana.
Hallelujah. Hallelujah. Mwathani Ngai agocwo. Winogore hanini nigetha tugoce Ngai na ciumbe imwoyo. Hallelujah. Ira mwenzako defense space. Amen. Amen.
Karibu
nampatiwa maana mimi nampatiwa, ndio maana mimi nampatiwa, ndio maana mimi nampatiwa, ndio maana mimi nampatiwa. Ametenda mema huyu Yesu, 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 ndio maana mimi nampatiwa. Bwana wa mabwana huyu Yesu, ndio maana mimi nampatiwa. Mungu wa miungu huyu Yesu, ndio maana mimi nampatiwa. Amenibariki huyu Yesu, ndio maana mimi nampatiwa. Amenibariki huyu Yesu, ndio maana mimi nampatiwa. Amenitendea huyu Yesu, ndio maana mimi nampatiwa. Amenitendea huyu Yesu, ndio maana mimi nampatiwa. Mwingi wa rehema huyu Yesu, ndio maana mimi nampatiwa. Mwingi wa rehema huyu Yesu, ndio maana mimi nampatiwa. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampatiwa. Ndio maana mimi nampatiwa, ndio maana mimi nampatiwa. Ndio maana mimi nampatiwa, ndio maana mimi nampatiwa. Ndio maana sisi twampatiwa, ndio maana sisi twampatiwa. Kwa matendo yake huyu Yesu, ndio maana sisi twampatiwa. Kwa matendo yake huyu Yesu, ndio maana sisi twampatiwa. Utukufu wote huyu Yesu, ndio maana sisi twampatiwa. Tukupe sifa mfalme wa amani, twakuinua Baba wa mbinguni, twakuinua maana wewe ni mkuu, twakuinua maana umetutendea, twakupa sifa maana ya ukuu wako Jehova Mungu wa Israeli. Wewe umekuwa nasi Jehova, twakuinua Bwana. Sifa hizi zote Mungu wa Israeli ni zako, kazipokee. Sifa na utukufu Bwana Mungu wa Israeli twakupa wewe, twakushukuru Mungu wetu, twakuinua sababu wewe ni Mungu wetu. Pokea kila dhabihu umetolewa na kila mmoja, ili ukajidhihirishe kwa kazi yako, maana wewe ni Mungu mkuu, maana wewe unaweza yote Jehova. Yale yasiyowezekana kwa mwanadamu, Mungu wangu unatenda kupitia sifa Jehova. Tenda miujiza, tenda miujiza, tenda maajabu, tenda maajabu. Thank you, Lord. We Ngai utacenjagia, we Ngai utagarũrũkaga, twagũtĩĩa mũno Ngai. In the mighty name of Jesus. Noe kuga koimbura gũkũ ndarĩ na ihinda, nĩekwambata matu-inĩ, ambate narĩa atheru, narĩo ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesũ. Haleluya, haleluya, Mwathani no tũthagathage ili waku
Haleluya mwathani roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Na matawa makania no taigucia ria ritwa gioka kwira theru oime thino ya thina. Haleluya mwathani roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya mwathani roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Na muhothia nĩ thigari cia ngoma wĩrute ina roho tondũ we nĩ mwandĩki mwendani na mũigua. Haleluya haleluya mwathani roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya haleluya mwathani roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Thambia nguo ya ngoro ũhikanie hakuhĩ na matawa makane no taigucia ritwa gĩũka kũiyũra theru oime thĩno ya thĩna. Haleluya haleluya mwathani roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya haleluya mwathani roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Marakara ma Ngai nĩmegũitĩrĩrio thĩ mwaki ũkaigata mbura. Ũiya kĩrĩra kĩingĩ nĩgĩkoneka tonya rungu rwa ũtheri. Haleluya haleluya mwathani roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya haleluya mwathani roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Marakara ma Ngai nĩmegũitĩrĩrio thĩ mwaki ũkoigata mbura. Ũiya kĩrĩra kĩingĩ nĩgĩkoneka tonya rungu rwa ũtheri. Haleluya haleluya mwathani roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Tuhumbe riri haleluya mwathani roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya haleluya mwathani roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya mwathani roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Amen. Amen. Nĩguo Ngai. Amen. Nĩguo Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Amen. Tondũ nĩ magũtĩithia na makũgoca. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndetĩkia wĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ
na ndetĩkia wĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ igũrũ rĩa andũ aku, igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Nyita igongona rĩaku rĩa ngatho na guoko gwaku kuorĩo, tũrute igongona rĩa ngatho nĩgetha twĩre Ngai nĩ thengio. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, moko-inĩ maitũ morĩo tũnyitĩte magongona ma gũgũtĩithia. Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa iria tuonaga mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa icunjĩ ici, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa igongona rĩrĩ. Jehova, nĩ igongona rĩa ngatho, tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ twarana hamwe na ithuĩ, twarana hamwe na ithuĩ Ngai, tũrũĩrĩre mbara ciothe tũhotanĩre, ona twagenderwo nĩ mũcukani, tũheage roho wa ũgĩ na ũmenyo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Amen. Rehe indo ici enyu haha. Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa cia manene ũningĩire ũro.
ndaguthaitha tondu ni uri tha utwarane na ciana citu ugitire ciana citu urithie ciana citu mari mathukuru-ini ma primary mari mathukuru-ini ma secondary ona mari ma college-ini na ma university Ngai umaririkane no marithie no mamenyerere na ciothe ciaku reke imakinyirire wega no tugi waku reke maigane ni tondu wi Ngai tha ciaku reke imaigane ndekirira ciana ici ruirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru ndamatigithukania na mbara ciothe iria irĩ kuo mũhuro wa riũa aya ndĩmatigithũkanĩtie na ihiko cia arũme kwa arũme ngamatigithũkania na ihiko cia atumia gwa atumia ngamatigithũkania na magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano na tondũ magongona maku cimu nĩ marutĩtwo na makarutĩka igongona rĩaku nĩ rĩarĩkirie wĩra tene rĩa thakame theru ya gatũrũme magongona mothe marutĩirwo ciana ici nĩ ndĩmaharaganĩtie na ngamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ngetĩkia ciana citũ ci moko-inĩ maku mahinda-inĩ marĩ mothe na tondũ tũrorete kũingĩra mĩeri-inĩ ĩrĩa ciana ciũraga itekũmenyeka kũrĩa irathiĩ na kũrĩa iratwarwo ndahitha ciana ici thakame-inĩ theru ya gatũrũme gũtirĩ ciana cia kĩgongona gĩkĩ ikũra gũtirĩ ciana cia kĩgongona gĩkĩ ikũrwara kana igũkua twambararia moko maitũ na igũrũ ta aciari twoiga ciana citũ nĩ ndathime twoiga ciana citũ nĩ ndathime ugai na hinya ciana citũ nĩ ndathime na twacihitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme twamaneana moko-inĩ ma Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru marĩ mathukuru-inĩ makiumagara na makĩhũndũka o harĩa megũkorwo marĩithio nĩwe Ngai matũũrio nĩwe Ngai makũre makĩendagwo nĩ Ngai ona andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni ugai ciana citũ nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo aciari ambararia imoko wega muge twatigithũkania ciana citũ na ũru wothe wa shaitani na mĩtino yothe ya shaitani twathĩrĩria ciana citũ kĩra Hallelujah. Koke na thauti no ti kahono. Mwathani arogocwo. Ke tuigue nako haria gegũtũkinyia.
ona wona riria turahunjia na macini ukamenya nonga na tutingigwa kigeranio ithiwe guthi tutiakwa twari horo wako gwa kigeranio gutiri kigeranio tukugwo na kiriku ona kia mang'uri tutikugia na ki na tutire mundu tugutuira mwathani ro ni mahiga mena thi na mahiga menya matikuireirwo mutharabaini no mwikiri wa maguta ni akuireirwo ki Pastor Lucy tareke ngugwatie gaka uthomere ucokerera ini Mũraini wa kenda hĩndĩ ĩyo mũtumia wake akĩmwĩra atĩrĩ anga no ũgwatĩirie wĩkindĩru waku ona rĩu ruma Ngai umanie na ũgĩkue. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũcio wa mbere nĩ mũng'ũrĩku na nĩ mũrakaru tondũ nĩ atumia arĩa matendaga athuri moja thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ atumia arĩa matiganagĩria athuri marwa makora magacoka kwa niki maina mawasiru mwathani arogocwo ndona waina madari wakawacokire kwanyu thina woneka ni atumia aria moraga athuri mabutwo ni atumia aria matendaga mathina akiuria muthuri wake anga no ugwatĩirie wĩkindĩru waku ona rĩu nyama cia mburi guti nyama cia ng'ombe nĩ irathiri reke itwarie ma ngamĩra iria iranguaga ngĩthiĩ gĩtatĩ ciothe nĩ irathiri mbarathi iria iranguaga ngĩthiĩ ciama-inĩ cia atumia ciothe nĩ irathiri o wĩroreire atĩa ũguo wĩ mũndũrũme ũtarĩ nĩkĩ mũtiugĩre mugaga wĩ mũndũrũme ũtarĩ kĩ we ucio igaga tombo we nawe uga ki mwathani arogocwo akimwira wĩkindĩru ucio waku unyitĩte umania na ũrume Ngai nigetha mathĩna maya mateweherere mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũtumia wake akimwira atĩrĩ anga no ũgwatĩirie wĩkindĩru waku ona rĩu ruma Ngai tondũ warĩkia kũruma Ngai no gũkuo gwĩka atĩa. Andũ arĩa morotaga Ngai nĩ gũthira mathiraga. Andũ arĩa morotaga kĩgongona kĩa Ngai nĩ gũthira mathiraga. Andũ arĩa manorota ndungata cia Ngai nĩ gũthengio mathengagio. Mwathani arogocwo. Ũguo mũtumia wa Ayubu nĩoĩ nĩ kwĩrigithia kagatĩa. Rekei twarie ma nĩoĩ atĩ ũngĩorota Ngai, ũngĩorota wĩra wa Ngai nĩ gũthira gwĩka atĩa. Akĩmwĩra ruma Ngai. Ũrenda kũnjĩra mũtumia ũcio ihinda rĩrĩa rĩ mũhonoku ni ari na uira imuhunjia wao angiokire kuhoera Ayubu rekei twarie ma kei twaragie ma muthuri akoragwo athinĩkanĩtio kana mutumia agakorwo athinĩkanĩtio no muhunjia akĩingira mwathani arogocwo Ngai no atumenyereire ona mwarĩ wa ithe witũ ndarĩ na ũru no hindi ũkũmũthinĩkanĩtie na ciugo na baba wa ciana ndarĩ na ũru no hindi ũkũmũthinĩkanĩtie na kĩ ũira wa mahe korwo wĩ mũndũ original wĩra-inĩ wa Ngai mwathani arogocwo ĩra mũtungatĩri ũyũ na ndĩrenda kũmũtiga thaa ici tondũ thĩna ũrĩa twĩ naguo niĩ ndingĩũmĩrĩ ona ĩno nĩ ambia gũkua wakua nĩ ũgũtwĩra harĩa tũkũrĩkĩria nĩho harĩa ũgũkwĩra nĩho tũkũrĩkĩria mwathani arogocwo ruma Ngai umanie na wĩke atĩa tathikĩrĩria icokia kĩ Pastor Lucy tatuthomere icokia rĩu Mũraini wa 10 nowe akĩmwĩra ũrĩ kwaria ta ũrĩa atumia tacokera rĩngĩ nowe akĩmwĩra atĩrĩ ũrĩ kwaria ta ũrĩa mũtumia aragia wa arĩa matarĩ mbuguĩro tathiĩ na mbere nĩ atĩa githĩ tũrĩamũkagĩra maũndũ mega guoko-inĩ kwa Ngai na tũtikanamũkĩre moru thĩinĩ wa ũhoro ũcio wothe Ayubu ndaigana kũhĩtia na mĩromo yake. Ugai ameni. Wĩhũrĩre rũhĩ tondũ we nĩwe Ayubu mũthenya wa ũmũthĩ ndũkwĩhia na rũrĩmĩ rwaku. Daudi na Ayubu ũyũ thĩinĩ wa maandĩko makiuga nĩ kwĩrĩithia ngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa mwaganu arĩ mbere yakwa. Mũndũ ũrĩa mwaganu wa gũkũhĩtithia aya gũkorwo nĩ mũkaguo, agũkorwo nĩ mũthuriguo,
aya gukorwo ni muruguo kana mwariguo ndukae kuhingika ni undu tondu twi ihinda-ini ria igeranio no ni ihinda inyinyi twahituka kigeranio kia Ngai witu atwirathimire uguo ndukae kwihia na rurimi. Ayubu akimwira uri kwaria ta atumia aria matari mbugue aria matari hada niki hau haha ndabu atumia mutanacokia uri kwaria ta atumia aria matari Ngai mwathani no atumia aria maracokia githĩ ti maandĩko niki wagatheca hau urandora wi serious uri kwaria ta atumia aria matari mbuguĩro mwathani arogocwo uri kwaria ta atumia aria matohĩgĩte uri kwaria ta atumia aria matohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ anga tũrĩ ona moko tu makwamũkagĩra maũndũ marĩa mega moiki no marĩa moru moka tũkaga gwĩka atĩa. Ngai aromũhe ũũgĩ ona rĩrĩa mũciĩ wĩ ruo-inĩ ona rĩrĩa kanitha wĩ thĩna-inĩ Ngai aromũhe ũũgĩ ona kĩgeranio gĩoka tũkĩamũkĩre na tũgĩke tũhĩtũkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona kĩgeranio gĩoka gwaku mũciĩ nĩ ũgũkĩhĩtũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Ta tuthomerera Iria 11 Pastor Lucy. Ona cio igambu no tũgũthũ. Na rĩrĩ rĩrĩa arata arĩa atatũ a Ayubu maiguire ũru ũcio wothe wamũkinyĩire makiuma o mũndũ kwao magĩũka nao nĩ aya nĩ Elifazu ũrĩa Mũtemani na Bilidadi ũrĩa Mũshuhi na Zofaru ũrĩa Mũnamathi magĩgĩathana gĩathĩ atĩ mathiĩ makamũcakaithie o makĩmũhoragĩria. Fiye sana. Amen. Magĩthiĩ tacokera rũngĩ magĩgĩathana gĩathĩ atĩ mathiĩ makamũcakaithie o makĩmũhoragĩria. Tanyita kiugo tero cio mũriganĩtie Elifazu. Ero cio mũriganĩtie Elifazu. Ero nĩ wa kuma kũ? Mũtema. Ũyũ arĩ wa mũhĩrĩga wa Habakuku. Akĩigua na akĩona mũrũ wa ithe witũ ũrĩa nĩ abatiĩ gũthiĩ kũũmĩrĩrio. Na matũrĩte itũra rĩmwe na mũrĩithi wetagwo Habakuku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Gatagatĩ-inĩ ga kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ na Elifazu na Bilidadi ũyũ Mũshuhi na Zofaru. Haleluya. Kĩoneki kĩao gĩtiarĩ ta kĩa mũtumia wa Ayubu. Mũtemani ũyũ rĩrĩa Habakuku oimĩte itũra rĩa Temani Ngai akĩra mũndũ ũgwĩtwo Habakuku andĩka kĩoneki gĩaku na ndemwa nene. Kiugo kĩa Ngai kiugaga maũndũ marĩa matarĩ ho nĩ marĩikaraga ta marĩ ho. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa wandĩkĩte kĩoneki gĩaku na ndemwa nene andũ othe ona rĩrĩa marĩ ihenya-inĩ no marĩthomaga kĩoneki kĩu. Ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ tondũ nĩ kĩoneki kĩandĩkwo na ndemwa nene andũ othe no marĩthomaga ruo rũu. Ona rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ kĩoneki kĩu kĩandĩkwo gĩa thĩna andũ othe no marĩkĩonaga. No ũkiumĩra kĩoneki-inĩ kĩa ruo nĩ kĩatũmĩirwo mũndũ ũyũ Elifazu kuma itũra rĩa Temani. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa riuma ruo-inĩ andũ aya no marĩkorwo marĩ a mbere kuga Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ Nga. Ngai ũyũ nĩ Nga. Ugai na hinya Ngai ũyũ nĩ Nga. Uga Ngai wakwa nĩ Ngai. Ona kĩoneki kĩandĩkwo kĩa ruo maitho marĩa marakĩona rĩrĩa ndĩrĩrũga ruo-inĩ o maitho macio no mo marĩona na mĩoige Ngai wa mũndũ ũyũ nĩ Ngai. Rĩrĩa ũthinĩkanĩtio nĩ kĩoneki kĩandĩke gĩa kuonania nĩ ũrarũga mwena ũrĩkũ.
Bwana asifiwe sana. Ndiye kana turanyitanira. Mwathani arogocwo. Ndukanamake nĩ kĩoneki kĩrĩa wanandĩkĩrwo gĩa gũcambio. Ndukanamake nĩ kĩoneki kĩrĩa kĩanandĩkwo gĩa gũthinĩkanio. Acio arata aku no marĩũka na moige na ti-itherũ Ngai wa mũndũ ũyũ nĩ Ngai. Ona kĩoneki gĩa kĩgongona gĩa kũnyararwo na gĩa kũharaganio kĩandĩkwo na ndemwa nene no tũrĩrũga. Mwathani arogocwo. Na andũ no mariuga na ti-itherũ nĩ Ngai ũtungatagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũguo ndũkamake. Na tiga ũguo tũgũtũmĩrwo arata akuma itũũra rĩrĩ rĩa Temani, tondũ nowe warĩ mũhonoku. Mwathani arogocwo. Kũringana na maandĩko ũrĩa njĩkĩte research, nowe woimĩte itũũra rĩretanio na andũ a Ngai mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arogũteithia ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ, no wehererwo nĩ andũ anyu, no wehererwo nĩ mũtumia waku, no wehererwo nĩ ciana, no Ngai nĩ egũgũtũmĩra arĩa marĩ a roho waku matũme ũkinyanĩrie kĩoneki gĩaku ndaimono ikĩendaga na itekwenda. No gũgũka mũndũ akũnyite guoko akwĩre gerera harĩa, thahabu ciĩ harĩa, gerera haha nĩho hena maũndũ marĩa mega. Ngai arokũnyitithania na arata ma. Ngai arokũhe arata arĩa marĩ aku. Andũ anyu no magũthinĩkanie, andũ anyu no magũtige, mũtumia waku no agũthinĩkanie na mũthuri waku no agũthinĩkanie. No Ngai ndekwaga gũtũma mũndũ ũrĩa wĩ wake akwĩre wĩyũmĩrĩrie. Ihinda nĩ ikinyu, Ngai agũtũmĩre kĩrĩa ũtũũraga wĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana. Pastor Lucy nĩ ũgũthoma hau hangĩ ka tũkinyie hau? Kethome. Haya. Mũraini wa 13 magĩgĩikara thĩ hamwe nake mĩthenya mũgwanja na matukũ mene, na gũtirĩ wa mũgambagia na kiugo ona kĩmwe. Tacokera raini ya 12 Pastor Lucy. Raini ya 12 unyitithanie na ya 13. Na rĩrĩa matirire maitho me haraya na makĩrigwo nĩwe, makĩrika kũrĩra mũno na mũgambo mũnene, magĩtehũranga nguo ciao o mũndũ, na makĩhurĩria rũkũngũ mĩtwe, makĩrwerekagĩria na igũrũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra andũ aya matũmĩirwo Ayubu nĩ andũ a Ngai. Ngwenda gũkũhingũra maitho ngwĩre ici nĩ ndaimono cieheragio thĩinĩ wa Ayubu. Rũkũngũ rũrũ mombũraga makĩrũikagia na igũrũ. Githĩ ndarĩ na mũrimũ wa gwĩthũa? Woimĩte kũ? Woimĩte o tĩĩri-inĩ. Ũyũ mũrimũ mwathani wa rũkũngũ wa gwĩthũa twaũcokia na kũrĩa? Nĩ ũĩ nĩ ahonire. Mwathani arogocwo. Ngai arogũtũmĩra andũ arĩa megũgũthaithanĩrĩra na manaroho, andũ arĩa megũkũnyitĩrĩra matarĩ na ũhinga, andũ makũrũthĩrĩrio na marigwo nĩwe, makoiga ti-itherũ mwĩrĩ ti wa Ayubu no thauti nĩ ya Ayubu, na ruo rũrũ rũgũkorete nĩ twarũthengia thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ na arĩithi megũka igũrũ rĩaku makuoera rũkũngũ rwaku na igũrũ marũikie na kũrĩ na kũu rĩera-inĩ, moige nĩ twagũtigithũkania na ruo rwa mĩrimũ na ruo rwa mathĩna. Mbũri ciaku icoke, ng'ombe ciaku icoke, maũndũ maku magacĩre, na nĩ twahurunja rũkũngũ rwa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe twatũnganire na mwanake ũmwe arwarĩte mũno, twathomaga nake na no wa marika maitũ harĩa Gĩthũngũri taũni. We nĩ aramenya wega no niĩ ũira wa ma ndiamũmenyaga. Ngĩigua kĩnjĩta Gĩthire witũ mũhunjia, ngĩmenya ũcio nĩ mũndũ njũĩ. Ũngĩona mũndũ ũragwĩta rĩĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ nĩ akũ na akũĩ kuma nyinyi-inĩ, tondũ marĩtwa maya ma Gĩthũngũ tũmeĩtaga gũkũ Nairobi. Mwathani arogocwo. Gũkũ tũtiĩtaga Wambũi na Wanjikũ na Njoki, gũkũ nĩ Lucy kana tiguo? Bwana asifiwe sana. No ngĩthiĩ kwao gĩcagi ũrie Lucy ndũngĩ
no ngeria njoki wa nyina wa ng'ania nĩ ũkwe mwathani arogocwo ngĩkĩigua nĩ ngwenda gũkuhĩrĩria mũndũ ũcio ndamũkuhĩrĩria ngĩmũrora wega akĩnjũria ko taramenya ngĩmwĩra nĩ ndĩrakũmenya tondũ ndĩrona nĩ mũrimũ na kĩ nĩ gwĩciria ndĩreciria harĩa tũgũthiĩ tũikare thĩ twarĩrie no ũira wa ma nĩ atĩ ndiamũmenyaga ona ndiamwĩciragia mũrwaru tukĩingĩra handũ hau ũguo gĩthũngũri ndathi ngĩũragia rĩu no tondũ nĩ mũrwaru arathiĩ o kahora oimĩte kuoya ndawa hau gĩthũngũri ngĩra Ngai ũndeithie na ũhe ũgĩ ngĩmwĩra rehe ngũtwarie ka paper bag gaka akĩnjĩra icio nĩ kandi ciakwa na nĩ ndandĩkĩrwo ndawa na nginya ona mbeca cia ndawa ngĩmwĩra kĩreke ndute ithe atikĩrĩ prescription ithe ndikĩandĩkĩtwo rĩtwa ngĩmwĩra wĩyũmĩrĩrie mũrũ wa ithe witũ rĩtwa rĩgĩũka mbica ĩgĩũka ũrĩa ahanaga ũrĩa twatũraga nake thukuru oima thukuru kũrĩa athire akua na matatũ haha ya cia 45 mabathi maya manene ngĩmwĩra wĩyũmĩrĩrie akĩnjĩra gĩthiri anga ndũrĩ ũramenya ngĩmwĩra ai we ng'ania no ũrige ũreciria no korona ta wĩ mũrwaru mũno ndũtaramenyeka akĩnjia ũguo ndũrĩ maramenya ngĩmwĩra na ndũrĩ marakũmenya no ũira wa ma no Ngai wahingũrire nje ya gũtũma njĩke atĩa tukĩgũra ndawa na tukĩhoera mũkawa-inĩ ũcio erĩtwo nĩ ndagĩtarĩ ciugo ici we rĩu ndawa icio wathiĩ wanyua ona ndwĩrĩkia ũtahurũke ũguo aheagwo rũtha ahetwo rũtha Kĩambu agathiĩ gĩthũngũri agathinĩkanio mandagĩtarĩ mothe nĩ mamũthinĩkanĩtie akĩnjĩra gĩthirĩ witũ ndũgatinde ũkĩhoya tondũ ndagĩtarĩ aranjĩrire ndiĩhona na rĩu nĩ njĩtĩkĩtie atĩa ngĩmwĩra niĩ ndĩ mũnene kwĩ ndagĩtarĩ mwathani arogocwo na nĩkĩo gĩatũma tuonane ndoka gũkwĩra nĩ ũkũhona na rũkũngũ rũu ũikĩirio rwa mĩrimũ rũrotoma ona ũmũthĩ ũyũ arĩ o muoyo na nĩ mĩaka ta 10 mĩthiru kana 7 mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ndũkanorage mũndũ ngoro tondũ andũ angĩ matirĩ mbuguĩ mahana mũtumia wao nĩ ũtũngana na mũndũ ngai kawarwarire atĩa ma karĩ kĩwekire kandũ waigua ndũ gĩthemba kĩu matarĩ mbuguĩ nĩ mbuguĩro mata rĩrĩa mũthuri arwarĩte aikarĩte kĩara-inĩ we ruma Ngai we nĩ kũrĩ andũ ũtũnganaga nao magakũraga ngoro ona Ngai kawahĩnjirie atĩa ma makuma abutwo wĩra nginya nĩ wahunyũkire haha na nĩguo wetĩaga marĩrĩa nĩ wega ũgĩe mbuguĩ ndũkarũgame ithenya-inĩ rĩa mũka wa Ayubu mwathani arogocwo no gĩe na ũgĩ no gĩe na ũmenyo no taũku wa Ngai ona rĩrĩa ũrĩ andũ-inĩ mwathani arogocwo niĩ ndiamũmenyaga no ndathomire kandi-inĩ cia thibita ngĩona Ngai ũyũ ma nĩ classmate nĩ wakwa no ndikũmũmenyaga ona ndigũtuaga nĩwe tondũ nĩ ũrakĩrora ũgakĩona biũ mũndũ ũcio nĩ mũrwaru ona ndamũingĩria gakari karĩa ndakĩrĩ nako andũ moigire kũrĩ andũ ageria niĩ ndingĩkua yangĩkuĩra ngari-inĩ na ndatigire nĩ akinya kwa itũra rĩa Gĩtei ngĩtigire nĩ akinya mũciĩ na ngĩmũingĩria ngĩmwĩra hurũka na nĩ ngũka gũkũrora thutha wa matukũ mathianga ngĩmũkora ndakorire mũndũ ũrarĩa gĩtheri kĩa ngundi mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ndũkanorage mũndũ ngoro ũngĩhe mũndũ mwĩhoko no acoke muoyo na angĩkorwo nawe wanoragwo ngoro wohere acio makũragire kĩ ngoro mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ndũkahane mũka wa Ayubu na nĩ mũrũme areka atĩa araruma nĩ mũrũme arera nĩ tũrume Ngai nĩ mũrũme arera Bwana asifiwe sana ruma Ngai wenda gũkua kue ũguo mũtumia ũcio nĩ eharĩirie gũkorwo wa ndigwa kana akorwo nĩ arĩ na ciĩtaga side chick andũ a Ngai mwathani arogocwo nĩ njũĩ inyuĩ mũrĩ ahonoku mũciguagĩra ngathĩti-inĩ na kĩrĩa-inĩ mwathani arogocwo ũguo endaga mũthuri ũyũ athenge nĩgetha ethe mũthuri kĩ Ngai aromũkũra na Ngai arohe mĩcianyu ũgĩ wa kwarĩrio na andũ arĩa marĩ ruo-inĩ wa kwarĩrio na andũ arĩa marĩ hatĩka-inĩ wa kwarĩrio na andũ arĩa marĩ thĩna-inĩ Ngai arohe nĩmĩ cianyu ũgĩ mwathani arogocwo atĩ andũ aya matira maitho me haraya ũira wa ma makĩrigwo
matiekaga atia matiamumenyaga onawe wanariga ona wanarigwo ni mundu Ngai arotuhe ciugo ng'ima cia kwaragiria andu aria mari ruo-ini na cia kwaragiria andu aria mari thina-ini. Thoma raini ya 13 Pastor Lucy. Magĩgĩikara thĩ hamwe nake mĩthenya mũgwanja na matukũ mene, na gũtirĩ wamũgambagia na kiugo ona kĩmwe, tondũ nĩ monaga atĩ kĩeha kĩrĩa enakĩo nĩ kĩnene mũno. Amen. Gũtirĩ wamwarage no mani atĩrĩrĩ, maitho mao rita rĩa mbere marutire igongona rĩa kũhuruja ndaimono cia rũkũ, na Ngai agĩtĩkĩra igongona rĩrĩkũ? Ngai agĩtĩkĩra igongona rĩrĩkũ? Ngai arotũma magongona manyu mothe metĩkĩrĩke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na rũkũngũ rũrĩa rũtũmaga mũũre maitho mwage kuona kĩrĩa mũigĩirwo mbere yanyu nĩ ndarũthengia thĩinĩ wa Jesũ. Rũgamai na igũrũ. Ni wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega Ngai ngoro-inĩ. uga thutha wakwa Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Kwaya gũkorwo mathĩna marĩa ndanagerera thĩinĩ wamo, maruo marĩa ndanagerera thĩinĩ wamo, andũ manathekerera, andũ mananjarĩrĩra, andũ ona manarigwo nĩ niĩ, no we nĩwe mũrata ũrĩa wa ma. We nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa ngwambararia rĩrĩa kũrĩ thĩna, rĩrĩa kũrĩ kwega na rĩrĩa gũtarĩ kwega. We nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũgĩria na nĩwe Ngai ũrĩa ngwambararia. Ndagũtĩĩa mũno tondũ ona arata a Ayubu matiamũmenyaga, nĩ marigirwo nĩwe, no nĩ marĩrire mahinda mũgwanja, nĩ mathoire mahinda mũgwanja, nĩ mathaithanire thikũ mũgwanja, na matukũ ma kuongererwo marĩa metagwo matukũ mene nĩ Mũisiraeli. Nĩ waiguire gũthaithana kwao, matiatetirie Ayubu ta ũrĩa atetirio nĩ mũka, matiathekereire Ayubu ona matiamũrutire wega-inĩ waku. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũndũmagĩra andũ a kũnyitĩrĩra, andũ matarĩ na ũhinga ngoro, andũ mumĩranĩtie ngoro nao, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mwaka-inĩ ũyũ mwerũ. Mwaka ũcio thirĩte nĩ tũthinĩkanĩtio, nĩ twarĩrĩirwo, ona andũ magatũrũthĩrĩria marĩ kũraihu, metereire tũthire biũ, no nĩ ũtũtũmĩire Roho waku Mũtheru agatũmĩrĩria ngoro na meciria, wĩra waku ũkarũgama thĩinĩ witũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai, na tũtiĩkuorota, na tũtikuorota wĩra waku. Nĩ tũgũgũtĩithia we Ngai wa igũrũ, nĩ tũgũkũgocithia we Ngai wa igũrũ. Ona twaga kũmenyeka, ona twanyũrũrio nĩ arĩa matũkuhĩrĩirie, ona tuokĩrĩrwo, twoiga we nĩwe Ngai. Nĩ tũgũkũgoca na nĩ tũgũkwambararia mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana citũ nĩ igũkũgoca, nĩ igũgũtungata, nĩ igũkwambararia mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona twagenderwo nĩ Shaitani, wĩra ũrĩa wĩ waku no tũkũruta.
tutikogwa kigeranio, tuguikara wega-inĩ waku, tuguikara kiugo-inĩ gĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nyita sadaka yaku ũguo, no nyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩgetha ndĩkĩrĩrie ndige Pastor Lucy hau hangĩ. Uga thutha wakwa, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko makwa, ndeithia hote gũcokia indo ici nyũmba-inĩ yaku. Nĩ ngwĩhokeka na maciaro ma mbere, nĩ ngwĩhokeka na gĩcunjĩ gĩa 10, na nĩ ngwĩhokeka na sadaka cia mĩthemba yothe. Nĩ kũhanda ndĩrahanda mweri ũyũ, na nĩ njũĩ mwaka ũkiuga ũkomanĩre nĩ ngũgetha. Ndahoya ũnjiguĩre tha, wamũkĩra magongona makwa, ũnjiguĩrĩre tha ũtwarane hamwe naniĩ, ũngitĩre, ũnyamũranie na ũru wothe ũrĩa ũthugundĩtwo nĩ Saitani mwaka ũyũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rehe indo cianyu na tũheo rwĩmbo.